Muno nigetha tuhote kurekereria andu acio thiru kanitha no muke naho uguo na karibuni sana andu matige kwamba kwaria muno andu aya me haha ni tondu no ukorwo kwina andu angi matwetereire thutha uyu nigetha andu aria tukiri tondu wa maitu ruci tukorwo twibanga tukwenda kunengera mutungatiri atuhorithie na tuhe kiugo gia gutumiriria na wana twanengera mutungatiri tuguthi turikitie nigetha tuthare mahinda na ndirenda kumuhe mutaratara uria tukurumirira tukiona mwiri na andu metikira gukira au tafadhali kogo kaire ni gaka tukunengera mutungatiri tuhoithie tukiugo gia gutumiriria nigetha tuhe mutaratara wa kuona mwiri. Karibu mwathani agocwo ona kwina kie njoera guoko uguo mwathani agocwo Ngai witũ akũrathime na mwĩke maũndũ mega mũthenya ũmũthĩ tukite kuona thabarĩ ya mũico ya ruci nigetha ithuothe mũndũ agenendereirie kwĩharĩria atĩ ithuothe otoguo mũtungatĩre twĩrire gũtirĩ mũndũ ũrĩkĩra mwaka wa Ngai. Mwathani agocwo ũndũ wa bata na kũmenya nĩ atĩ Jehova nĩwe kĩigo kĩrĩa kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko. Mwathani agocwo kuona hinda rĩrĩ famĩlĩ onekete kinyĩte mũico famĩlĩ ĩno gũtarĩ na mwĩhoko no neta mamenya atĩ Jehova nĩwe kĩigo kĩrĩa kĩrũmu hĩndĩ ĩno ya mĩnyamarĩko nĩekũmahe thayũ nĩekũmambararia na nĩekũmateithia kĩeha kĩao na nĩmegũthiĩ makiugaga nĩmamuonete. Ngai agocwo mũno koguo hinda nĩ kũhe tũkũhoya nĩgetha tũkinyũkie ikinya. Ngai mwene hinya wothe wĩ ũtũũraga tene tene nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũtugu waku Mwathani twathekerera nyarĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ tũgũgũtĩa na tũgũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ gũkorwo ndĩkorwo twarĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũtũrangĩrĩte nĩ ũtuonekanire Mwathani ũgatwĩkĩra maũndũ manene ma ũtugi ma kwendea mũthamaki mwega rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Mbere ya maũndũ mothe Mũrungu Mũnene wothe nĩ tũkwenda Ngai witũ kũhera mehia marĩa mothe twĩhĩtie na ũndũ ũcio wa gũtarania na ũndũ ũcio wa kwaria na ũndũ ũcio wa gwĩka Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ ũtugu waku nĩ ũndũ ũthingu waku Mwathani rĩu ningĩ wakegu waku mũthamaki mwega rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ tũhoya gũthambia na thakame ya mũrũgũ na gũtherio Ngai witũ na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kũrũwe. Thengiũ Mwathani tũraithĩ nĩ wĩkĩre wĩke mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ tondũ watũũrĩre ũcio mũthamaki mwega na ihinda rĩrĩ nĩwoete roho wake Mwathani ire itomatio tondũ nĩ ũtũte wĩra waku mũthamaki mwega nĩ tũgũcokeria ngatho twakorwo nĩ wega Mwathani nĩ tũkwendete matu-inĩ kwatha famĩlĩ yake moko-inĩ maku matheru rũcinĩ rũrũ Ngai witũ ihinda rĩrĩ matu-inĩ maku mwerekeana maithori mũthamaki mwega nĩgetha ithete matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmahe thayũ ũrĩa Mwathani ũtangĩona ũndũ ũkuo mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũmahe hinya mwerũ mũthamaki mwega wĩtĩkĩre ithete matu-inĩ kũmenyete guoko Mwathani guoko waku Mwathani kũgenereria kũmatwara Ngai witũ na kũmakinyia kũrĩa gũtarĩ ũgwati mũthamaki mwega nĩgetha mahote Mwathani kũhota ikũmbĩrĩre ikuo mũthamaki mwega mathiĩ makiugaga nĩ makuonete Mwathani tũkĩona moko-inĩ maku Mwathani mũthamaki mwega nĩgetha maũndũ mothe twĩka twĩthie na wĩkĩre wĩke Mwathani wega waku Mwathani ũtũigane na ũthiĩ na mbere na gũtherema gatagatĩ-inĩ gaitũ thĩinĩ wa wega waku na maũndũ ũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Thank you. Ngirora Yufu ndariko nari murata wa Ngai muno. Ngirora mundu gwitwo Ibrahimu ari murata wa Ngai muno. Nginya Ngai agĩthiĩ gwĩka ũndũ augire ndingĩwĩka itarĩtie nake. No Ibrahimu tũtirĩ nake. Tũtirĩ nake. Ngirora mundu ta Paulo ahunjirie akĩhunjia mũhunjia wa magegania no tũtirĩ nake. Ngirora Kaini tũtirĩ nake. Kana tiguo Ahabu ũrĩa wahoithirie mĩhianano na tũtirĩ nake. Andũ arĩa metĩkĩtie na arĩa matetĩkĩtie no marauma thĩ ĩrĩkũ. No ũndũ ũrĩa wa mwanya nĩ harĩa wakinya haha harĩa roho waku ũgakorwo ũrore Jesũ akiuge harĩa mũtharaba-inĩ roho waku ũcio wamwĩtĩkĩrire nĩ ũrĩkorwo hamwe nawe harĩa maroho marĩa atheru mekaga atĩa. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ roho waku rĩ ũgathiĩ nako nĩ wega nĩgetha arĩa Jesũ akarehanĩria hamwe nake ũgakorwo ha no nĩ ũgatigwo angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra Jesũ na aretĩkĩra rĩu twĩ gũkũ rĩu ũngĩhota gũtua kĩ itua rĩu ũramenya wega kana ũru no wakinya haha hatirĩ wĩra hatirĩ matua hatirĩ ũndũ ũge na nĩ wega nĩgetha ona tũgĩthoma rũgano rwaku ngoro citũ cikaiguaga wega tondũ tũramenya nĩ ũrũĩte mbara njega yake ya wĩtĩkio na nĩkĩo Daudi ahotire kuga ndikũrĩra rĩngĩ tondũ augire mwana ũcio rĩ ndecoka no ndĩnama nĩ tũkonana nake
nake na ithuĩ twamenya kwĩna ihinda rĩngĩ tũkonana nawe rĩ maithori marĩa tũngĩita haha tũngĩita maithori ma rwendo ta marĩa maitirwo nĩ Jesũ nĩ ũndũ wa Lazaro akĩrĩra nĩ ũndũ wa rwendo akĩrĩra tu nĩ ũndũ wa rwendo rũrĩkũ na nĩkiugaga ndathi kwa mũrata wako na koguo kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ nĩ ũtuĩkĩte mũrata wa Jesũ na ũndũ wa kũmwĩtĩkia na gũkorwo wĩ thĩinĩ wake nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa akarehithanĩria kanitha wake nĩ ũgakorwo ũrĩ ho maandĩko maugĩte nĩwe ũgatongoria na koguo nĩ wega ũtue itua rĩega rĩu wĩ mwo na itua rĩu nĩrĩo rĩrĩtwo thĩinĩ wa Korintho wa mbere atĩ nĩ itua rĩa ũũgĩ itua gũteithia na niĩ ndeithie nĩgetha tũtue matua marĩa mega ma gwĩtĩkĩra Mwathani rĩu twĩ muoyo ndũkanakĩmwĩtĩkĩre ndagĩka ya mũico ĩrĩa yũragio nĩ ũkuma nja nĩ ũgũkoma nĩ ũkũrĩa tua rĩu ũkĩhota kũmũtungata rĩu nĩ itua rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai tũrathime na twĩke wega tũgĩtua itua rĩa kũrũmĩrĩra na gwĩtĩkia Jesũ transport manager auge ũrĩa mũgũthiĩ kuma Oma haha tondũ mathaa maitũ nĩ twathiĩ thutha wa mathaa kidogo tũgũthiĩ express mũciĩ njara tũkũgĩa na stopover tuma tũrũgame gakĩra-inĩ tondũ andũ mangĩkorwo maumĩte mĩena ĩtiganĩte twĩgwo twĩna andũ megũkorwo me hau nĩ tũkũmenya ũrĩa megũkorwo aya angĩ tũgũthiĩ straight nginya mũciĩ tũtigathũkie mathaa ma mũhunjia no tũgĩe na mĩario na mathaa ma mũhunjia tuothe kũhũthĩra mathaa ma mũhunjia tũreranĩte uga mũrathime na mwĩke wega Yeah.
Wana twarikia kuhoithio ni ndungata ya Ngai twaguka tugucokera mwena uyu tucokete uguo tutikuga family ya mbere tutikuga erigie tukuhoya mahanganio hau gatagati nigetha tutigatigwo na casualty o yothe tondu tigikeno gitu ukiona mundu akiona kuingĩrio thibitari aya ritu rikoragwo kuona andu othe marikia macoka ngari-inĩ wega na thayũ na mena hinya na mena ũgima mwega ũguo tũkĩra mwena ũyũ tũcokete ũguo na ũngĩona mũndũ ũbataire tafadhali tiga kũmwĩrorera kana tiguo tũteithanie ithuothe koguo nĩ kuga na njĩra ĩngĩ wona ndũkae kwamba gũthiĩ ĩtĩkĩra tũgũikara o haha nĩgetha hangĩgĩa ibatara rĩaku rĩa kũheana kĩande gĩa kũrĩrĩra ũheane kĩande kĩu gĩa kũrĩrĩra na Ngai tu nĩagũtũrathima na twĩke wega naguo kanitha nĩguo kũrigia mũtungatĩri tũhoithie tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga tene tene o rĩngĩ ũtanakorwo nĩ gwĩtwo Mwathani nĩ twathengia nyana ciaku nĩ tũgũtene tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩkorwo tũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tuonekanire Ngai witũ na nĩkĩo tũgũtigĩire kamwe gaka Mwathani nĩgetha tũgocithie na tũteithie tũraku mwĩtheru mũthamaki mwega ihinda rĩrĩ ta matu-inĩ tũka Mwathani kuona mwĩrĩ wa Lucy mũthamaki mwega rekethia ta matu-inĩ wĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe kũmĩria mũthamaki mwega rĩu nĩkĩthia ta matu-inĩ wĩtĩkĩra gũtũhe Mwathani rĩrĩa Mwathani gwĩciria Ngai ta matu-inĩ rĩu nĩkĩna gũcũrania Mwathani wĩgie Mwathani mĩoyo na mĩtũrĩre itũ mũthamaki mwega nĩgetha ithe ta matu tũkĩamũrĩre Ngai tondũ tũkwenda tũmenye gũgũtungata Ngai witũ nĩgetha thĩna tũrĩkinya Mwathani handũ ta haha mũthamaki mwega woete maroho maitũ Ngai witũ tũgacemania nawe Ngai ta matu-inĩ na tũtũhe nawe matukũ matarĩ mũthia mũthamaki mwega na tũrũire ta matu-inĩ ũrũgire atĩ we nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo na ũrĩa wothe Mwathani kwĩhokete ona nguo nĩagatũra muoyo Mwathani nĩtũhaya wĩtĩkĩrĩte ta matu-inĩ kũmĩria bamĩrĩ ĩno Ngai witũ na rĩu githĩ ta matu-inĩ magĩe na rĩrĩa Mwathani gwĩtĩkĩra mũthamaki mwega atĩ rĩrĩa ta matu-inĩ matũrĩa ũthingu na ũtheru Ngai witũ harĩa Mwathani rũciathiĩte Ngai witũ nĩmakonaga nake rĩngĩ mũthĩnjĩri ũrĩtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩtĩkia Mwathani ithe ta matu ũkanĩrĩra tũkagũtũhe hinya Ngai witũ ũkanĩrĩra tũkagũtũhe kũmĩria mũthamaki mwega ũkanĩrĩra ũnyitĩre ngoro icu na maroho maitũ mũthamaki mwega ũkanĩrĩra tũgire maithori maguo na mamĩrĩ mũthamaki mwega na nĩgetha ta matu tũgĩe na ũhootani Ngai witũ no tũrĩgũtene na tũgũcokere ngatho tũgĩe na wagĩrĩre Mwathani twakĩre kĩrĩmo maku Mwathani mũthamaki mwega nĩgetha Mwathani ũkorwo gwaku Mwathani gũtwarane hamwe na ithuĩ nĩgetha ũthamaki waku Mwathani ũthamaki ihinda Ngai witũ na ũhootani waku Mwathani ũtũũri waku Mwathani wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na thĩinĩ wa wega waku na mũrũgũ wa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Kanitha mũtongoria na nyĩmbo kũrigia acokeire Mwathani
agoma iona mitegwele ama Oyoka atire mundu tuhikireirie ngati oya ndo wa wira uria wi mbere. Mundu tauma ngari twina Nissan igire stare jihoru kogo tugetikire gutigwo gukwa te tondu ri na ngari. Please tuthie na haria mundu tuma na ngari ni kumuhengete. Ngai mwene hinya wothe we uturaga tene tene ni tokwa ni wega ni tugucokeria ngatho ni tondu mwathani ko twari hamwe na ithuĩ ona gwatarĩ kĩrĩa kĩu twari kĩhũkĩra mwathani rĩtwa rĩaku mwathani ũgocwo ni wega ni tondu ni ũmĩrĩirie ngoro citũ Ngai witũ ũkwambĩrĩria bamĩrĩ na ũkamĩrĩkaga na ũkamĩhe mũthamaki mwega ni tũgucokeria ngatho tokwa ni wega mwathani ihinda na ithaa rĩrĩ tũmatu-inĩ tũkuoya thabarĩ Ngai witũ tweregere mwathani ngero kĩamenyera mũthamaki mwega rĩtwa rĩa mwathani ũkorwo mwathani gũtũtwarĩra mũthamaki mwega na gũtũkinyia mwathani kũrĩa gũtarĩ na ũgwati mũthĩnjĩri ũrĩtha wĩtĩkio gũtũoya ciĩko nĩ mũthamaki mwega na rĩu mwathani ũgatũkinyia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu twĩna Ngai witũ ringaringa o icio na meciria maitũ mũthamaki mwega na tũrikane gũcokeria ngatho kwani wagĩrĩire mwathani no tũkene gũtagia ũguo na arĩa mathiko maya mwathani moko-inĩ maku Ngai witũ nĩgetha mwathani ũkorwo gwaku mwathani gũtũgane hamwe na ithuĩ na tũrĩkia twĩ thĩinĩ waku mwathani no tũrũgũke na tũgũcokerie ngatho thĩinĩ wa wega waku na mwĩrĩ wa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Thank you. Alinde utokai. Yaani ndio anile. Waya nani? Wewe ndio hapo. Washa koko.
wageni wetu wale wakubwa muci uria murona wina hama ni umwena uyu na mwena wakwa wa umotho ni kanitha nayo family imwe na wakwa wa urio ha thutha wa macini. Tafadhali familia inakaa upande huu na upande huu. Tafadhali, na wale ambao wamesimama kwa barabara, watu wa familia akina Masharia, tafadhali tunawaomba kwa unyenyekevu, Masharia muingira mwetekera kuya ite ici, mwetekera guikara ha family, na wageni aria maingirite metekera guikuruka ha kianda. Ageni aitu tukumutia muno muikare ha kianda. Tafadhali, tafadhali, ageni aria maingirite maikare ha kianda. Mwena uria ni kanitha, ndukaingira mwena wa kanitha tafadhali. Mwena wakwa wa umotho ni kanitha. Ciana cia mucio ciambe cioite mwena uyu tafadhali. Ageni aitu mwena uria wakwa wa urio kwi handu hena urona hama, watu wakubali waingie kwa hama. Kwina screen nitugukorwo na TV ironania hau wega na ni ukuona kila program. Watu wa familia tukae upande huu tafadhali. Kwa hivyo viti tutawapanga polepole. Kwanza mchukue viti vyenu hapo. Wale wamesimama kwa geti tafadhali, naona kuna wazee wamesimama kwa geti tafadhali, tuingie tufungue njia ili tuchukue viti tafadhali. Tafadhali wazee waingie hapa chini, kuna nafasi. Bwana Mato, organize hapo watu wasimame kwa barabara. Upande wa chini kuna viti, igiza wageni waende chini. Karibu mzee, ni upande ule kuna viti vingi. Kwena ite nyingi haria kianda muthe mwetekere guikuruka haria kianda. Bwana Heze, kama tunahitaji program nyingi upande huu tafadhali tuikuruka haria kianda. Hena ite nyingi ni handu muguikara wega, mwetekere tu. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Ndona ageni itu ni maraikara hama-ini iria ya yellow. Aria mekuingira leo family itikira guikira haha. Nitukumfanga wega haha hama-ini. Upande huu ni wa watu, huo ni wa wachungaji pekee. Familia iketi upande huu. Tafadhali tuko karibu kuanza na ndirerwo ni deacon na twina ite nyingi mwena uyu mwena wa kianda. Ite nyingi ageni aitu karibuni na ndugetekere kurugama gate-ini tafadhali. Ningumuhoya muno onokorwo wa family ikurukai ari ithe witu akina mama taramkeni. Hapa chini kuna viti vingi, twina ite nyingi. Wale vijana wamesimama pale kwa barabara tafadhali tuondoke upande huo, tusongeshe wageni. Lake tuingirie ageni mucie inywe na inywe ashas aitu. Thank you muno. Hale twina ite nyingi hakera, twina ite tafadhali, na hale wakora gite ndugetikira gukua gite maitu. Itikira kuingira haha tondu hena ite, tondu space ni kwaga. Tafadhali usikuje na kiti. Wako waingira we mugeni ha ni family, ageni aitu othe maraingira hake aria kianda. Naomba tondu tikwenda gucoka gukirithia mundu gukwira ukire ti wega. Itikira kuya ite ici, na wadu wa kanitha manjiririe kwihaririria atumia a kanitha. Ndona ni maikarite wega. Thengio muno tondu wona deacon amwita no gukira na rwimbo nigetha tuhoerwo na twike maundu mau mangi. Thengio ni tuona ageni aitu ni maraingira hamere ya yellow na ya ihura njitikirio. Njirwo nigetha tuheane ite extra
our ushers aria manabanga mwena uria mwitikire o tugithia na mbere na kubangwo ageni aitu makinya makerwo maingire bwana kuria kwina space ya family nitukumwonera mo guikara uria tukumubanga mutikamakene riua tutawapa nafasi hii ni kwa wakati huu tu. Thank you maigire itikira kuingiria mutumia ucio maigire itikira kuingiria mutumia ucio kira hau hatigaikare mundu ni tondu wa time. Thengio ndirona andu aria mekuoya mwiri atumia kanitha ni mebangite wega immediate family wetikira guka we mugeni ugetikira tukuhe gite mwena uyu wa kianda haha turenda kuhe andu a family maito ikuruka pio ni mwena uyu ikira ikuruka haha kianda hena space andu aitu ana matubangira ngari mugetikira ngari hituke ikaigira andu haria mbere. Thank you very much. Na gitio kinene ni tondu wa mathaa maitu nitukwenda kuingiria mwiri atumia othe a kanitha metikira guthii haria ngari-ini ili tumpe deacon nafasi atuombe. Akina mama wa kanisa wakaribia, lakini wasichukue mwili kabla our deacon atuambiriria na mahoya. Thengio atumia a kanitha na wale atumia aria mejukua ini moe kamero ni heo maiki ingi. Thank you our DJ kidogo ni tondu wa gitio kinene. Our deacon is here na tukwenda aria mena portrait metikire gutunengera portrait na andu othe metikire riu guceto guikara thi wonio space ugaikara thi wega na ndugetikire kurugama barabara tafadhali. Tunawaomba kwa unyenyekevu ndio tumetengeneza hema. Rekei tuhe our deacon gitio kiu nigetha atutongorie na mahoya turute mwiri. Thank you. Rekei tuhoe. Ngai mwana hinya wothe we uturaga tene tene na urwatha ciaku na rotuga ku mothe ni twathe Kenya ni ciaku ruci ndagara muthenya muthi ni tukwenda gutia muno tukwenda gucokera ngatho muthamaki mwega ni ko turi hamwe na ithwe ni turangete ni tuonekane gaite matuini o kumahire tumire ikaro gya thu muthamaki mwega na Ngai tu twarete hamwe na ithwe no twethe ni wekere wiki mwathani tugucokera ngatho tokona wega mwathani. Thengio twahinde ithe tumatuire tukanda kwambia gukona rero cio muthamaki mwega ni tuhe hamwe rukora gwaku mwega gutwana hamwe na muthamaki mwega kembira gitagati ona gwatakire kio kirikiro kia kimoko-ini maku muthejeri uritha wetike gutwana hamwe na ithwe na gutuika maundu mega muthamaki mwega no tugutia na tugucokere ngatho turekere moko-ini maku mathire muthejeri uritha nigetha wetike gutunyitana gwaku muthamaki mwega naguo gwaku mwega gututware na gutukinya gukura gutare gwatu muthejeri turekere moko-ini maku mathire muthejeri uritha na igogona ya muthenya umwe twaretaga moko-ini maku mathire mwathani nigetha wetike gutwathima na gutwana hamwe na ithwe no tuke twina hotani waku witu no turugutia na tugucokere ngatho na tugano wagire mwathani theni wota tucio muthiri wa Ngai na Ngai morio na Ngai roho muthiri twahoya na twacokia ngatho. Thank you our deacon tondu wa gutuhoera andu aria megututongoragia na rwimbo mwanjirie rwimbo nigetha atumia a kanitha moe mwiri. Negukumia mwathani ciana iria iretaga mutumia o shosho metekere guka nigetha matwere mahoya maya nigetha tuhote kwambia igongona Ngai tu nikumarathima na nikumeka maundu mega mahoya ma igongona mekuona ya othe maramwitaga shosho na Ngai tu nikumarathima na nikumeka maundu mega. Thank you
mwe ciana citå thengio må no nä tondå nä muoka mwä tä kä ra kå nyitanä ra mahåa mau na muoya mahåa må ke haha ndä thengio må no twatua gå thiä tå tongori nä må ndå wä na mbica nä getha thiä nake må ndå å rä a wä na må tharaba må rå mä rä re må ndå arä a mena mahåa marå mä rä re å rä a wä na må tharaba arå game thutha na ithandå kå rå game ake nä getha å ndå å cio å korä mwega å rä a wä na må tharaba withija muno kũraya maĩ kũndũ andũ arĩga mathiaga mbano nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩekumagia ciothe gwĩthĩnjaga mũno kũraya maĩ kũndũ andũ arĩga mathiaga mbano nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ Oh
mwathani mwene moyo uyo wakwa waturaga tekaine katigara ya na iguru tugukumia mwathani mwene moyo uyo wakwa waturaga tekaine katigara ya na iguru ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha kunyumbi ndagirira kwakwa ikora nĩ inya iname otoria kĩruru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũteng'eragia wakwa citarĩ ciareka hurũke mũkono gwa thũ cia muoyo wakwa citarĩ ciareka hurũke nĩndagũthaitha mwathani Ogira manage ne mwandu aria nakura ya Jesu agasoka ogira manage ne mwandu aria nakura imagadera otajata ya yake walie gomaga githakara manage make imagadera otajata uria yake walie gomaga githakara manage make kokania amatware gwake aria ega na theru aria nakura kokania amatware gwake aria ega na theru aria nakura imagadera otajata iria yake walie gomaga githakara manage make wendete muguri inyuĩ mwe manage make itwana tũtũ wendete muguri inyuĩ mwe manage make imagadera otajata oria yake warie gomaga githakara manage make Thank you muno ageni aitu Bwana Chairman
na thuri acio mwena mwetekera guikoroka toro space yanyu ya kianda tafadhali Simon twauga hau gate-ini andu magoka magikiriagwo ageni aitu karibuni sana nituoka mathaa maria mari mega na nitukwenda kumutwara na wega muno na ihenya ni tondu nituramenya muthenya wa umuthi ni muthenya ukite hindi ria turathimitwo muno bururi-ini kwina mbura nene nona kwina mbura iyo tugucokeria Ngai ngatho ni tondu maundu mothe mekikaga ni tondu wa wega kuri aria metikitie Kristo. Thank you. No ndiraheo updates cia mwena uria ungi andu ni macetorete wega na ndireciria ni maratuona wega me mwena uria ungi na twauga wiigwe ati twi hamwe nikio tugwikiriire screen iyo ni vile tu space yetu imekuwa dogo mtatuelewa. Ageni aitu aria me hau bara witikira maikoroke kwina space ya kianda mwena wakwa wa urio ni kanitha naguo ha kianda twina hema nene na bado kwina ite. Tafadhali wageni wetu karibuni hapa chini kuna space mzuri. Tafadhali hapa chini wale wamesimama kwa gate, tafadhali ukimpatia Euroji mwambie aingie, unapitia hapa tu tafadhali. Ukipata Euroji unaingia, usiketi kabla hujapata Euroji yako. Tuna vijitabu vingi kana mafuku ma Euroji na maige tikira guikoroka tu karibu pitia hapa. Na riu tukona ndagika nini muno twajiriria kuheo nyimbo cia kugoca Mwathani ni timu itu iria i haha na DJ metikira gutuhe nyimbo cia kugoca Mwathani ta igire tukorwo twamenya update ya mutungatiri witu. Ngwenda kumumenyithia na gitio kinene tukwambiriria na kanitha, tukwambiriria na igongona na haria turirikiria igongona tukona mahinda mega, nitukugana wega na kanitha na matwira matigotuiga na ni tondu wa maundu ria mahana nigetha tuhe mwari wa ithe witu maitu Ruce gitio giake witikire tugutwarithia na program o uria twina kwagiriire twiguithanirie na kanitha na tugietagirira kanitha witikire gutumbuizwa na aini aitu twendete muno. Karibu DJ utuongoze na nyimbo na watu wakiingia wapewe viti upande wa chini. Karibuni.
hotire tiga wanjaragirio anjĩraga atĩrĩ wothe mekĩkaga igwo nyone wega igora rĩmwe na wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcikĩahotire tiga wanjaragĩrio anjĩraga atĩrĩ wothe mekĩkaga igwo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno gĩkũmenya ndĩ nawe gĩkũndũĩrĩri. No nĩ ngari ya matu-inĩ ahanũkie nĩ thitĩnji njoke njikie gwaka mũhuko irore kana nĩ ndĩte tigiti wĩngũrie no nĩ ngari ya matu-inĩ ahanũkie nĩ thitĩnji njoke njikie gwaka mũhuko irore kana nĩ ndĩte tigiti tondũ ndaigua kũrĩrio thĩ ingĩ yakũra ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ngĩheo bĩa ya igũrũ nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ ona gwa mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narĩo na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame andĩmataga ĩrĩo meia na thakame mũrateyo nĩyo bĩa ĩrĩo meia na thakame mũrateyo nĩyo bĩa. Gakabu-inĩ nĩ nyina ndo nĩ mũirĩtu wa mũthamaki rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ ndo wa Ngai no amwendaga ndo mũndũ wa kũmwongithagia mwethi akĩrehe mami wao mũceigũrĩire kwa Jethũrũ kũrĩa kĩhiga kĩahĩrĩire mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu na witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhiga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu na witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhiga kĩaya. Thigari ũrĩ ita-inĩ ndũagĩrĩra ũhoro wa mũtũre ũrutanagĩria ũrũ wa mbara no na hinya ngekĩrwo thũmbĩ na tanji ya ũhotani ndĩ mũthigari ũrĩ ita-inĩ ndũagĩrĩra ũhoro wa mũtũre ĩrutanagĩria ũrũ wa mbara no na hinya ngekĩrwo thũmbĩ na tanji ya ũhotani ona ndona wĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete bara nĩ gũkinya mũthia nginũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire.
1 2. Take 1 1 2. Mic testing 1 2. 1 2. 1 2. Take 1 2. Yes. 1 2. Hallelujah. 1 2. 1 2. Hallelujah. 1 2. Sound check 1 2. 1 2. Sound check 1 2. One two sound check. 1 2 sound check 1 2. 1 2 sound check 1 2. Sound check 1 2. Thank you. Ageni aitu ni gukinya haha kenda bado tuti turarikia. Sauti ndirerwo mwena uria ndirakinya wega. Andu amwe metikira guikira mwena uria na wandu aria maingirite okorwo nduri wa kanitha wetikira guikuruka haha kianda naguo mwena wakwa. Thank you mutumia wa kanitha upande huu. Wageni wetu karibuni, kuna nafasi tuingire kianda. Thank you auntie. Tutikira kuingira haha itikira kuya ite ici auntie na muikare thi na wale maikara haha kianda. Karibu sana. Ashas aito mutigetikira mundu arugame hau gate-ine tafadhali. Bwana Njoroge tafadhali. Watu wasisimame kwa barabara. Tumesema watu wakifika hapo wapewe nafasi waingie. Kuna nafasi huku chini. Andu magetekera andu moke maingire haha kianda, twina nafasi. Na mwena uria ungi nindirerwo bado kwina ite. Andu mathina mbere na guikara. Thank you to family ne seturete wega. Tukwenda kahinde ni gaka kuhe atumia a kanitha. Ana matana keina twambe tuinirwo rwimbo rumwe ni bandi itu nigetha ageni itu makorwo marikia kuingira tunegere atumia a kanitha manjirie gutukuithia nyimbo cia muthenya wa umuthi. Kugiginyana naria magiginyanaga bakawirwatira maturaga meohete matharaita mothe tondutira ino tenderu na yigica nyingi teretha ndanateretha na matirukaga Jehova niandiragirira nikiitari ndagwa teretha ndanateretha na matirukaga Jehova niandiragirira nikiitari ndagwa. Itatoire githii-ini kia mutu hataga itekie nigetha nyone kindu gia kuria ng'aragu endire ikagira nyumba ngarira igathaitha Ngai uhunia wa nyoni cia riera-ini na itithukumaga ingwika atia tondu ciugo cia kanua itiraigana gukwira uria Ngai unjikiire tondu ni manene
Urutete kura ya mwathani Gigakinya hai Ngoro yakwa gocaga Jehova Ndukanariganĩrwo Yesu Ndiroragĩra igũrũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma ngoro yakwa ĩgakena ngona riri wa Ngai rĩu nĩaigire kũgĩa nduma nakiuga kũgĩa njaga nĩguo rĩrĩa twaciona cigakũgocithagia rĩu Ngai mwĩoneri Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ rĩu Ngai mwĩoneri Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ Daudi nĩatũmire andũ mbũtũ yake matware macakaya make kwĩ Hanuni akinya kwĩ Hanuni akĩmanyitithia akĩmeciria nderu ciao cia mwena ũmwe arĩa maconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwetithirie makũnyamĩrĩre ukĩrĩma-inĩ ya mĩtamaiyũ Jesũ akiumĩra arutwo ake ũhoro amerire ũguo ndathiĩ ũguo naguo ngoka ndathiĩ kũmũthaganagĩra cikaro ũguo mwana ndathiĩ ũguo naguo ngoka ngoka rĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu ngĩkwerire arutwo rĩrĩa nduire kwambata matigĩra roho maikaragie Ngai wako kĩatũra hĩndĩ wa mukwa kwa maciraga Ngai wako kĩgarũrania mũhatũri Ngai wakwa wanatũra mũhatũri Ngai wakwa nĩguota mũtua Thank you. Atumia kanitha thank you muno. Na toria tugire Bwana Kinyoro wetikire urugamire handu hau wega gutikarugame andu fara. Andu arĩa marugamite gate-inĩ Bwana Mũirũrĩ ukametikira maikũrũke othe ukamera maikũrũke. Ona muthuri ucio wa mwĩrĩga kila mtu anaingia. Ageni aitũ hakenda hena ite nyingĩ na haga ite nĩ ngwĩrwo nigetha wĩtĩkire twetekere guikara wega andu arĩa me mwena ũrĩa ndiramenyithio nĩ marona mũtambo wega na rĩu ndĩrerwo atungatĩri aitũ matigĩtie hanini mũno na matwĩrire na matũ request wega nĩo megwĩtĩkĩra megũkorwo marĩa mbere igongona-inĩ tondũ matigũtũ take mahinda manene kuma hau tũgũcoka tũgĩe na mĩario mĩnini. Andũ a family mwĩtĩkĩre kũhorera ũmũthĩ
nä ndä ramenya nä må rutä te wä ra wa magegania må kä harä rä ria maitå ruci andå a bamä bwana Macharia bwana Kuria mwä tä kä re kå horera haha mainä nawe okorwo nä å ramenya ndå rä wa immediate family wä tä kä re kwaga kuoya gä tä kä andå a bamä wä tä kä re andå mahorere wega ageni aitå arä a me barabara ndaramenyithio itä no nyingä bwana Simon må getä kä ra andå acio othe må kamaingä ria inyuä nä inyuä ushers aitå må getä kä ra andå othe moke maingä rä te ngwenda kå welcome atumia a kanitha wa independent twendete må no nä getha metä kä re mokä re atumia a kanitha wa independent ngwenda metä kä re manjä rä rie kä goco nginya rä rä a må tungatä ri arä ingä ra tondå nderwo må tungatä ri enjä ra ä tä kä rai gå kä ra na igå rå atumia othe na andå arä a tågå kä te igongona rä a må thenya wa må thä mwanjä rä rie kwarahå ka na igå rå nä getha atumia a kanitha matwanjä rä rie kä goco wamama wa kanisa ninyi tunasubiri akina mama wa kanisa inukeni ä tä kä rai gå kä ra atumia a kanitha rä u twanjä rä rie kä goco kä må rutio nä getha må tungatä ri witå oke akä ingä ra na tå gä etagä ra må tungatä ri tå gå korwo tå gä tongorio nyä mbo na kä goco wä tä kä re gå tå tongoria karibuni sana wa mama wa kanisa Ngai nĩ arohagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũto nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ rũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩtano Musa nĩagakena mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonokio ũciri wa matu-inĩ
ota uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gugatuika ingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani utuonie tha ciaku Na utuhe wonokio waku Mwathani thikiriria kuhoya gwitu nakuo gukaya gwitu gukinye kuri we Mwathani aroikara na inyue na uikare na ngoro yaku. Mwathani mutheru ithe mwene hinya wothe Ngai wa mende na mende ututhikiririe na wetekera kurekia muraika waku mutheru oime iguru aikarie ateithie na arangire aria othe monganite haha ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Amen. Tware ithe na ria murio ona ria roho mutheru. Amen. Kuthia hatari-ini ha Ngai Kuri Ngai uria hoyaga gikeno kia ngoro yakwa Uteithio witu umaga na ritwa ria Ngai uria wambire iguru na thi. Kurira Ngai mwene hinya wothe na gikundi giothe kia iguru na inyu ariũ a baba tondu nĩ njĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha na inyu ariũ a baba mũhoere kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arokuiguĩra tha arokwehereria mehia maku na gũkinyie muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ ngumbũrĩra Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nawe pasta wakwa atĩ nĩ njĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha nawe pasta wakwa uhoere kuri Mwathani Ngai witũ. Hinya wothe aromũiguĩra tha aromwehereria mehia manyu na amũkinye muoyo-inĩ wa tene na tene. Amen. Maria tuonaga na maitho maria thiku matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ acoku arĩa marorĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime
amokera we Roho Mutheru itegarire turagutegera tukiririkana gukua na kwambata kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na tondu wa gitio kia Mariamu mũirĩtu mũtheru na theru othe nigetha rigukenie ni undu wa ukumio wao na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũhonokio witũ na ningĩ nĩ ũndũ wa tũkũririkana gũkũ thĩ matũthaithanĩrĩre kũu igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Nĩtũgathagei Mwathani witũ. Nĩkwagĩrĩire na nĩ wega mũno gwĩkaga. Nĩkwagĩrĩire mũno na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hingo ciothe. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na nĩtũgũkumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene waita igũrũ na thĩ nĩkũiyũire ũnene waku urogocwo we Mwathani we igũrũ mũno. Amen. Ngai nĩaririe mahoro maya akiuga atĩrĩ niĩ nĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo ndũkanagie na ngai ĩngĩ tiganie. Wathani njiguĩra tha na ũtũme ngoro yakwa yende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie. Wathani njiguĩra tha na ũtũme ngoro yakwa yende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Wathani njiguĩra tha na ũtũme ngoro yakwa kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũamũrage. Wathani njiguĩra tha na ũtũme ngoro yakwa yende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ũguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Wathani njiguĩra tha na ũtũme ngoro yakwa yende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Wathani njiguĩra tha na ũtũme ngoro yakwa yende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Wathani njiguĩra tha na ũtũme ngoro yakwa yende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wathani njiguĩra tha na wandĩke maathani maya ngoro-inĩ yakwa ndagũthaitha. Nĩtwakũhoya Mwathani wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩa ũkũgatha narĩo ongerera matukũ maitũ na ũtũhonokie kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene hamwe na andũ arĩa wĩthurĩire tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai rora na tha igongona rĩrĩ twagũtegera nĩgetha ũrathime ũtherie na wamũkĩre nĩgetha rĩtuĩke mwĩrĩ na thakame cia mũrũguo mwende Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru Ngai nĩgetha agarũre mũgate ũyũ ũtuĩke mwĩrĩ na ndivai ĩno ituĩke thakame cia mũrũguo Jesu Kristo mũtũkũri. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe wahenia mũrũ waku wa mũmwĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ na ningĩ atuĩke mũtwe atũkuĩra mũtĩ igũrũ atuĩke mũtũkũri na hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe na nĩwe mwene werutĩire rĩmwe na hĩndĩ akĩruta igongona rĩrĩa rĩrĩ thingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩrĩa rĩrĩ iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru atĩ tũririkane hingo ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Amen. O ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo mũkũri nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩũrathima akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ kai mũrĩe amu ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu rĩanagĩra ihingo ciothe na nĩgetha mũndirikanage. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana nĩgetha nĩnjarĩa mũgate wa muoyo roho nĩwe mũgai warigwo nĩ itho guoko ilũko ũtie na nduone gĩthima yahete mũgate ngahingũka maitho ũrĩa inarutwo makinya ema arero gendo-inĩ matia mũme
Mũkũri nĩ oire gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ, kai mũnyue amu ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wa kweherwo kwa mehia. Nyuanagĩra ihingo ciothe na nĩgetha mũndirikanage kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu wathanie mwene kaĩrũire kĩndũ kĩega na Jesũ nĩegũiyũkia igongona rito na ningĩ makĩria ma tũkũririkana gũtigwo nĩ maitũ witũ Ruce Wanjikũ. Ĩtĩkĩra mũthamaki tũgũthogera mĩĩrĩ ĩno na ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩ muoyo harĩ ithuĩ na arĩa marĩamũkagĩra thutha ũyũ. Ngwatanĩro theru mamũkagĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo kũna kũna, ona angĩkorwo tũtigirwo nĩ gũtegera mĩgongona rĩrĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ. Nĩ twagũthaitha wamũkĩre igongona rĩrĩ ũtekũririkana mahĩtia macio ũrĩa matariĩ. Na ũndũ wa mũrũguo ona ũndũ wake onayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru kũgocwo rĩ kũrogĩa kũrĩ Ngai tene na tene. Amen. Kana watho waku mũtheru nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũgoca tũkiugaga, Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we ndĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ. ũhoreri wa Ngai ũroikara na inyuĩ, ũroikara na yaku, ũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, mũhe ũhurũko mwega. ũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, mũhe ũhurũko mwega. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku, nĩkwamũkĩra mũgate wa igũrũ, ngĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ gũtonya nyũmba yakwa, no kiugo kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩĩkuona. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ gũtonya nyũmba yakwa, no kiugo kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩĩkuona. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ gũtonya nyũmba yakwa, no kiugo kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩĩkuona. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na maratithĩrwo gwatahĩri na kwĩrĩ mwĩhokete Ngai, mũikie mwĩrĩ na thakame cia Jesũ Kristo, ndamũthĩa mũmbũre Ngai mũrĩ hinya wothe mũrũgamĩte mũkiugaga ndĩ mwĩyona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, ũciaro wakwa ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa marĩheraga mehia mao na manene megũkirĩrwo, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromũheria mehia manyu mothe, aromũhe hinya na maũndũ mothe mega, na aromũkinyia moinĩro ũtathiraga, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩre, no makĩria tũkwĩhoka atĩ tiga nĩ tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtigĩrĩirwo nĩ kwĩha twenywo mũhuro-inĩ wa metha yaku. No we Mwathani witũ, we mũrũguo kũna kũna nĩ kũiguanĩra tha, nĩ ũndũ ũcio tũkĩra gũtũma we Mwathani ũiyũrwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno ĩhĩtio nĩ mehia therio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno, ona ningĩ tũmate tũtũre thĩinĩ wake o ta ũguo mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ oro ta ũguo. Amen.
ona idũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonya nyũmba yakwa, no kiuge kĩo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona. Ona idũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonya nyũmba yakwa, no kiuge kĩo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona. Ona idũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonya nyũmba yakwa, no kiuge kĩo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona. Nĩete mũgate Ngai ngũkamaitũ, Torĩa arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Wa thĩna wa igũrũ nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, ningĩ nawe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ, na nawe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ. Lazima mwele na thakame ya Yesu Kristo ila niye na dua tuwe hatu wa yokia etutherie maite mehia maitu mothe lazima igongona niye ndungata yaku ndakurutira ni atuhonokio ni undu warĩo
na nikirokera kanitha waku hinya makire guteithia family no tigetwo ni Ruso wa Njiko ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thank you. Kei tuikare thi. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you mũno. Ũrĩa wĩna hau ikara thĩ na ikare. Ũrĩa wĩna hau ikara thĩ na etikire gũikara thĩ. Ngai witũ nĩ gũtũrathima na twĩke maũndũ mega. Twĩna pastor ũrĩa watongoria igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ, Pastor Mũrĩgĩ. Nĩ twĩna Achiriko nĩ ũrĩa umĩte ndina rĩno, Achiriko nĩ mũraya. Twĩna pastor ũrĩa umĩte parish ĩno, Pastor Gakonya. Na atungatĩri othe magĩkorwo marĩ igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ na atongoria kanitha. Na rĩu tũkĩte gũcakana family ĩno ya Lucy. Ndamũgetha inyuothe na ngethi cia ũndũ wa mwathani mũrĩega. Akorwo no nyina njara guoka ũguo mwathani agocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kahinda gaka nĩ gakũnyita ũgeni. Mũndũ ya ũkarĩrwo wa kũnyita andũ ũgeni oke nĩgetha tũnyite ũgeni. Ngai witũ nĩ kũmũrathima na nĩ kũmwĩka maũndũ mega. Thank you. Na gĩtĩo kĩnene tũkwenda kwamba kũhe chairman wa nyũmba ĩno itũ nĩgetha atũnyite ũgeni nĩwe Bwana Paul. Karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũrĩega ona ni ndĩ mwega. Mwena wa kĩgongona twĩna achidikoni witũ, pastor na dikoni na atongoria othe mũrĩega rĩngĩ. Reke njuge wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ritũ rĩa kumagaria maitũ witũ tũrendete ti Lucy wa Njiko wa Macharia. Nĩ tũmũnyitĩte ũgeni ta nyũmba itũ ya Angũia mbarĩ ya Ndegwa nĩguo twĩtaga. Mũigue mwĩ karibu mũno na mũigue mũndũ harĩa hagĩrĩire, na njoke ndĩmwĩre marĩa mũkuona matarĩ mega mũtigathiĩ namo, mũmatige oroko o gũkũ. Njuge haha tũrĩ kuma haha gũthiĩ kũu nyũmba-inĩ ĩrĩa ndune kũu guothe nĩ gwitũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra nĩ ũndũ wa andũ acio ageni. Wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa guoko gwakwa kwa ũmotho na kũu mbere no gwa bamĩrĩ citũ. Njuge nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na mũgĩka marĩa mothe mũgwĩka mũigue mũiganĩire. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gwĩka igongona rĩrĩ. Asanti. Oya guoko gwaku ũguo nyitithania na rĩngĩ na rĩngĩ. Ngai witũ akũrathime na wĩke maũndũ mega. Tũroke ithuothe na igũrũ tũhe rwĩmbo rũmwe tũgocigũcia Ngai. Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega. Reke tũroke ithuothe nĩgetha tũheo rwĩmbo. Igocai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iri ĩniĩ mathĩna mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa rogocai gocai Ngai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa
Ngai. Wapi shangwe? Inaweka ino tumenyete hinya waku. Jehova nitwanete othi waku. Wathani nĩũgegetie ngoro citũ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩa kwanire rĩkĩũra. Ndani ya kũigua gĩcoka thutha. Aragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue. Nĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Narĩo iria inene rĩa kwanire rĩkĩũra. Wathani ya kũigua gĩcoka thutha. Aragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ũrakarĩ ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Matigire maturika nĩguo tũhuke. Matũriganĩrwo tũtwarĩ mbeũ. Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkundũka. Na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Uge mbeũ ya Ngai ndiũmaga. Mbeũ ya Ngai ndĩhoraga. Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho. Mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Wĩra karĩ ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake. No Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũnene kwamba mwĩyendera. Mbeũ yake akamĩmenyerera. Uga mbeũ ya Ngai ndiũmaga. Mbeũ ya Ngai ndĩhoraga. Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho. Mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Uga mbeũ ya Ngai ndiũmaga. Mbeũ ya Ngai ndĩhoraga. Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho. Mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Nani ũtũgũtegera kando nĩ kwake. Na mĩromo ya kanua gakagakwa. Ũmũiyũrũ ndũkahotana. Guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩra. Ũmũrũgamio kũrĩa kwerereka. Masikimana nĩnduĩkaga theri. Makinya makwa maigĩte haraya. Ngũgacagĩra waro-inĩ wa ihiga. Gĩthima kĩa werũ kĩoimire maĩ. Aisiraeli mangĩnyathokera. Na rũthanju kamusa kaũthĩka. Maũndũ mega no nginya mekĩke. Mũrũgamio kũrĩa kwerereka. Wasikimana nĩũgĩkaga theri. No nginya makwa maigĩte haraya. Ngũgacagĩra ndwaro-inĩ wa ihiga. Ũgakarĩ ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgerera.
wadigwa kakombararia nduroranagia mutwasiarirwo munasiarirwo arerirwo tenarerendona ohinda rĩaku rĩakandũgĩtĩra ithe ndũtũmire irũrero eija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa mwĩria sidonĩka mũtumia wa ndigwa tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho aya thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tũtiũmbũraga kũhotwo na ithuĩ tũtũmbũraga tũrĩa ahotani tũtiũmbũraga gũthira gwĩtĩkĩtie gũtũũra arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige atongu arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Na tuweze kukaa chini ili tuombe kwa ajili ya neno ya siku ya leo, na Mungu atatubariki na atatutendea maajabu. Rekei tuhoe ni tondu wa kiugo kia muthenya wa umuthi. Ngai mwene hinya wothe na muiguatha ithe wa mwathani witu Jesu Kristo kigongona githeru kia mucii wa matu-ini ni twagutia muno na ni twagucokeria ngatho ni undu wa tha ciaku na utugu waku. Thengio Ngai ni tondu waguo tugomithanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tukihurukia mwendwa witũ Lucy uria mwathani turatũranĩtie nake na rĩu nĩ umĩte mũhuro ũyũ wa riũa. Jehova Ngai nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ ugawe gocithagio gĩka wega orona ningĩ ũgĩka ũru. Mwathani tũtigomanĩte haha nĩgetha tũgũtetie no tũgomanĩte haha mwathani tũgũcokeria ngatho na nĩgetha ũtwarĩrie ithuĩ tũrĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Ngai ũtwarĩrie, twahoya Ngai ũtũtungatĩre kũhĩtũkĩra ndungata ĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Reke mwathani kiugo kĩrĩa kwaria kĩgongona gĩtheru kĩũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩno mwathani ona gĩtwarĩrie ithuĩ tũrĩ muoyo nĩgetha twĩharĩrĩrie Jehova nĩ tondũ wa mũthenya witũ ũrĩa ũgakinya ta ũrĩa wa Lucy ũkinyĩte. Twakĩhoya mwathani ũmũtũmĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, mũtũmĩre ta coro waku nawe ũtuĩke mũhuhi ario kiugo kĩrĩa kĩerekanĩrĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twahoya mwathani ũtwĩke wega, ũtũrathime na ũtũhe gĩkindĩrio tũkĩigua kiugo gĩaku, na tunaomba kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tuunganishe mikono yetu ili tuarike pastor in charge. Tumpigie makofi mazuri anapokuja kunena nasi. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Ndirĩ na ũru tagwo pastor Mũrĩgĩ na arĩa tũwaine nĩ mwendie mwaria mũno njaragio hanini ngarĩkia. Nĩhonoketio nĩ mwathani na nĩekĩte ngoro yakwa wega. Ndiaciarĩtwo ndĩ mũhonoku ona ndiareretwo ndĩ mũhonoku ona ndiatuĩkĩte mũndũ mũgima ndĩ mũhonoku. No ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩ mission ya Kristo gũka gũkũ thĩ yarĩ maũndũ merĩ tu: kũhecaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩguo atũmire Jesu Kristo ake gũkũ nĩgetha acarie na ahonokie kĩrĩa kĩũrĩte.
nikenaga nĩ gũkorwo nĩ anyonire na akĩnjenjeria mũtũrĩre na akĩndua kĩũmbe kĩngĩ gũkĩra ũrĩa ingĩeciririe no nduĩke kana nginye. Mwathani arogocwo. Nĩ ndacokire kwĩhotha harĩ Ngai nĩgetha twaranage na mũtũrĩre wakwa ngĩmenyaga wega atĩrĩrĩ thĩna rĩ ona niĩ ndiraikara mũno. Gũtirĩ mũndũ permanent gũkũ thĩ na gũtirĩ mũndũ ũgũtũra gũkũ thĩ. Ngĩmenya ona niĩ rĩ ndĩ mũgendi na ndĩ mũthami mũhuro wa riũa. Andũ aingĩ manakua bata thĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta akuire andũ a Kenya monete ta thĩ yathira. No kwagĩire mũthamaki ũngĩ agĩcoka ithenya rĩake agĩikara mĩaka 24 akiehera aratiga ũngĩ wetagwo Kibaki araikara 10 Uhuru aroka 10 na rĩu ningĩ ngĩmenya wega atĩrĩrĩ thĩna rĩ ndingĩhota kwĩmenyitĩra tarĩ yakwa ndĩ wiki tondũ tũrĩngĩ tũmĩgayane. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũmwe njĩraga Ngai nĩ atĩ andeithie tu gũikara ta kwenda gwake tondũ ndaikara ta kwenda gwakwa nĩ ngũremwo gũikarania na thĩ wega tondũ kũrĩa andũ mendaga gũikara ta kwenda kwao. Wona mũndũ arathimwo ũkona ndangĩririkana he Ngai ũtũmũtungataga kana he Ngai ũmũkinyĩtie hau. Nĩ njĩraga Mwathani ndakanareke ndiganĩrwo nĩ kawega ona kamwe ananjĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũyũ wa gũtigwo nĩ maitũ witũ ũyũ ti ũndũ mũgeni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ nyonaga mũtũrĩre-inĩ ngĩthoma karũgano kau o mũndũ wothe maũndũ marĩa magereirwo nĩ maitũ witũ tondũ gũciarwo kandĩkĩtwo gũciarwo gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũciare wĩ haha no ngakũrĩ ithuothe tũrĩ aciare gakandĩkwo gĩthomo nĩ twathomire onokorwo wathire ngumbarũ nĩ wathomire. Gakandĩkwo kũrerwo nĩ twarerirwo. Gakandĩkwo kũgimara nĩ twagimarire. Gakandĩkwo kũhika ona ingĩ nĩ tũhikanĩtie na tũkahika. Gakandĩkwo wĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra arutaga onokorwo no kũiya ũcio no wĩra onokorwo no kũroga ũcio no wĩra onokorwo no gũtharania ũcio no wĩra. O mũndũ e wĩra ũrĩa arutaga na nĩ eũĩ. Ndũrabatara kwĩrwo wĩra waku. Ndwari no ũtarĩ warwara tũtigĩtie okay o karaini ka mũico na gwakinya thaa 9 akĩhotwo nĩ mwĩrĩ na akĩhurũka. Hau no tũtigarĩtie a Kristiano. Ona mũndũ akĩarĩria Kenyeri arĩa angĩ na nĩ wa Mũrang'a atĩ cirĩkaga ticari nyanya ũkamenya ona aria Kenyeri wa Mũrang'a no akahurũka. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũgũtũra. Amwe makua mengenge angĩ magakua marĩ akũrũ. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maikaraga thĩ makinya makamĩigania. Ũguo mũndũ ena igana rĩa kĩndũ agaikara thĩ akaigania na nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩkagwo akaga gũtũra thĩ mĩaka mĩingĩ. No nĩ kũringana na mũmũmbi harĩa ekĩrĩire gaturumo gũtirĩ kĩndũ ũndũ kana mũndũ ikeheria gĩkuũ rĩrĩa gĩgakinya. Amen. Na nĩkĩo mũndũ arwara aheagwo mawaitha maingĩ nĩ andũ atĩ wĩna homa kota ngĩnyua ndimũ kota ngĩnyua jinja atĩ nĩ ũrĩ asima ona angĩ no makwĩre ũrĩa huko nĩgetha ũhone asima. Ũtindagio kĩenjera na gũkũ nĩgetha ũhone ndũgakue. Tondũ arigitani mũndũ arwara nĩ ingĩ mũno arĩa makũrigitaga. No ũma nĩ atĩrĩrĩ gĩkuũ gĩtigoka nĩ ũndũ tu wa ndwari tondũ kũrĩ makomaga na makahurũka. Ndararĩ mũrwaru no akomaneka atĩa na hurũka. Hĩndĩ ĩrĩa yaku ĩgakinya gũtirĩ kĩndũ ũndũ kana mũndũ ikagiria. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega wĩikarage wĩharĩirie atĩ mũthenya waku nĩ ũgakinya. Na rĩrĩa ũgakinya maandĩko matwĩraga nĩ kũrĩ magakorwo mũgũnda ũmwe wao nĩ agathiĩ ũrĩa ũngĩ eke atĩa ndagatigwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ũcio agatigwo mũgũnda nĩgetha arĩkie kũrĩma arĩa angĩ matikahũte we ũthiage. Kũrĩ magakorwo magĩthĩa mũtu ũmwe wao nĩ agathiĩ na ũrĩa ũngĩ atigwo ndagatigwo nĩ kĩndũ kĩngĩ agatigwo nĩgetha inũkĩria arĩa angĩ mũtu. Nĩ kũrĩ magakorwo nyũmba igũrũ makĩaka ũmwe nĩ agathiĩ ũrĩa ũngĩ eke atĩa
agatigwo nĩ gĩtũmi kĩmwe arekeria arĩa angĩ nyũmba matikauragĩrwo, we ũthiage. Ũguo mũndũ ekĩra gĩkamũgĩra. Na ng'ano nĩ ciandĩkagwo maũndũ maingĩ atĩ arutirie gũthenywo nĩ mwĩrĩ na aratũrĩte na ũgima wa mwĩrĩ nginya rĩrĩa bilioni ma, tondũ andũ aingĩ rĩrĩa tũtũraga gũkũ thĩ, andũ arĩa wĩikaranagia nao makorwo me CCTV cia kũrora mũtũrĩre waku. CCTV. He, ona tũrarĩ nake, ona ndĩrakinyira handũ tũraria wega na tũrathĩkanĩra, ngĩcoka kũigua rĩ nĩ ahurũka. Andũ makorwo makoigĩire rũgano, we nĩwe ũtamenyaga. Rũgano rwaku rũkorwo rwĩ rũbange, makorwo matigĩtie gũtiriha. Nĩ makũĩ nginya ũrĩa ũthiaga nĩ makamera ma gũkũmũrĩka. Kana tiguo gũthiaga? Tũrarĩ nake, ona ndĩramũkora thibitarĩ. Na nĩkĩo wonaga mũndũ arwara, gũtirĩ mũndũ no atũre na thĩna thĩ ĩno, no mũndũ arwara gũtirĩ mũndũ ũrĩaga wega ta mũrwaru. Ta nĩ ũgathiĩ wodi wone mũrwaru. Kanyamũ karĩa kaigagwo irio cia ona level ya mbere nĩ matunda, ya kerĩ hena thubu wa ngũkũ, ya gatatũ hena mũkimo, hena meloni, hena nyama ya kĩrĩa, ũiguaga ũrio ndũnyue gathubu wĩringĩrĩrie. Ima nĩ ngũnyua na kendore kenyoneka nĩ ngũnyua. Hoi nĩ gekũmerũka. Aringagĩrĩrio no wĩ muoyo, ona gĩtheri ndũngĩona mũndũ gũgũtahĩra. Ona angĩ ũkũmakora makĩruga ikunĩkwo. No ũngĩrwara, mũrwaru arĩaga nĩgetha ndagakũrume na ndakarĩ ingĩ. Rĩu ona akinya ngũkũ irabuthĩra hau kanyamũ-inĩ kau. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ onaga ngũkũ yarwara kĩburuto, ndangĩthĩnjĩrwo njega. Tondũ mũndũ agĩthiĩ andũ aingĩ nĩ mamũrũmbũyagia mũno. No ngũkũharagĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, tamenya gũthiĩ nĩ tũrathiĩ. Na ndũĩ ihinda rĩaku ona mathaa, ĩkĩraga wega na Ngai, wĩharagĩrĩrie ta ũrĩa Ngai ekwenda, nĩgetha rĩrĩa Ngai agoka agagũkua wĩtheretie. Mwathani arogocwo. Pole kũrĩ family. Na ndĩratĩĩa mũno family ĩno. Ndathoma karũgano harĩa thomire rĩ, nyonire mũtumia wa mbere na hakagĩa na wa kerĩ. Na ndoria kũrĩa maraikaraga rĩ, nderirwo maraikaraga kũmwe. Aya akĩrĩ andũ a Ngai biũ. Aya nĩ andũ a Ngai. Tũrathire andũ angĩ nĩguo mũhunjia uga atĩ mũndũ arahika agakora mũiruwe marwagĩre kwene ta agũrũki. No ũyũ tamenya araikaria na mũiruwe kinya ararera ciana icio. Na we kuma kĩambĩrĩria matirĩ maiguana. Haha no Ngai aingĩrĩire. Andũ acio magatũra family ĩyo mena thau na menda-inĩ. Amen. Na mũndũ atinda akĩrũhũra mũiruwe tondũ nĩ aragĩire ng'ombe na iria kũmũkĩra. Ũcio akĩrĩ ũrimũ. Amen. Nĩ ũndũ ũcio nĩ family ĩngenetie negateithia ngoro yakwa. No tondũ wa ndagĩka nini ta 10 ũguo, ke tuone maandĩko tũgũthomerwo thĩinĩ wa Mathayo 14 kwambia hau mũhari wa mbere kinyagia 12. Kei tuthome. O hĩndĩ ĩyo rĩ, Herode ũrĩa mũthamaki nĩaiguire ngumo ya Jesũ, agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, ũcio nĩwe Johana Mũbatithania, nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, nĩkĩo makinya macio marutaga wĩra thĩinĩ wake. Tondũ Herode nĩanyitĩte Johana akamuoha, akamũikia korokoro-inĩ nĩ ũndũ wa Herodia, nĩwe mũtumia wa Filipu mũrũ wa ithe. Tondũ Johana nĩerĩte Herode atĩrĩ, ndũrĩ na rũtha kũmũtwara, nake rĩrĩa endaga ndũrĩ na rũtha kũmũraga, nake rĩrĩa endaga kũmũraga agĩgĩtigĩra andũ nĩ ũndũ nĩmoigaga atĩ nĩ mũnabii. Nake mũthenya wa gũciarwo kwa Herode wakinya, mũirĩtu wa Herodia akĩina rwĩmbo gatagatĩ-inĩ kao agĩkenia Herode. Nĩ ũndũ ũcio
Herode akĩĩta akiuga atĩ nĩekũmũhe o kĩrĩa angĩmũhoya. Nake mũirĩtu ũcio ataũo nĩ nyina akĩmwĩra atĩrĩ, he mũtwe wa Johana Mũbatithania o haha wĩ kĩũga-inĩ. Nake mũthamaki akĩigua ũũru, no nĩ ũndũ wa mĩĩtwa yake na nĩ ũndũ wa acio maikarĩte nake makĩrĩa, akiuga aheo. Akĩrekania agĩtithia Johana mũtwe korokoro-inĩ, naguo mũtwe wake ũkĩrehwo na kiuga ũkĩneo mũirĩtu ũcio, nake agĩtwara kwĩ nyina, na arutwo ake magĩthiĩ makĩoya kĩimba magĩthika na magĩthiĩ makĩra Jesu. Tũraririkanio nĩ maandĩko wega atĩ hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo agĩtungata, nĩ kwarĩ na ndungata ĩmwe ya Ngai yetagwo Johana. Johana arĩ mũbatithania ũrĩa Johana Mũbatithania, na nĩ akoretwo akĩruta wĩra mũnene wa gũkinyanĩria ciĩranĩro cia Ngai. Na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga wega nĩ kwarĩ na mũthamaki ũmwe wetagwo Herode the Antipa, na nĩwe wakoretwo agĩthamaka kũrĩa Galili. Na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga wega Herode arĩ mũthamaki atigĩirwo nĩ ithe ũrĩa Herode ũrĩa wendaga kũragithia Jesu. Thutha wake gũkua, ũthamaki ũcio woirwo nĩ mwana wake wetagwo Herode the Antipa, tondũ ũthamaki wathiaga ũtiganĩirwo. Na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga wega Herode ũyũ-rĩ nĩ akinyĩte handũ mũrũ wa nyina wetagwo Philip agĩkua. Mũrũ wa nyina akua-rĩ, Herode nĩ endire mũtumia ũcio wa Philip mũno, na agĩte mũtumia wake ũrĩa ahikĩtie nĩgetha oe mũtumia ũcio wa Philip. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa oragi a cioneki. Hĩndĩ ĩrĩa Herode oire mũtumia wa mũrũ wa nyina agĩte mũtumia wake, ũndũ ũcio nĩ warakaririe Johana Mũbatithania mũno, na agĩthiĩ agĩkora Herode akĩmwĩra nĩ wĩkĩte ũũru tondũ wa kuoya mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa nĩgetha ũmũhikie. Herode akĩigua ũũru ngoro tondũ arĩ mũthamaki warĩ na hinya, akĩnyitithia ndungata ĩno ti Johana na akĩmũikia thĩinĩ wa korokoro. Nĩ maandĩko matwĩraga wega mũthenya wake wa birthday wakinya, nĩ etire ageni aingĩ a matũũra nĩgetha moke makũngũĩre gũciarwo gwake. Maandĩko matwĩraga kairĩtu ka mũtumia ũyũ Herode ũyũ atunyanĩte, kairĩtu getagwo Salome, gagĩũka gakĩinĩra ageni wega mũno mbere ya mũthamaki agĩkena. Agĩgeta agĩkera, ũka ũnjĩre kĩrĩa ũkwenda, onokorwo nĩ nuthu ya bũrũri wakwa nĩ ngũkũnengera nĩgetha wathanage. Ciothe Ngai twĩraga kairĩtu gateng'erire he nyina gakĩmwĩra ũrĩa mũthamaki akera, nake nyina akĩra kairĩtu thiĩ wetie mũtwe wa Johana Mũbatithania ũke wĩ kiuga-inĩ. Bibilia yugaga mũthamaki athiĩ erwo ndarĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ehĩtĩte. Mũtwe wa Johana ũgĩthiĩ ũgĩtinio ũkĩrehwo kiuga-inĩ, kairĩtu gakĩnengerwo, no kairĩtu kaneo koire mũtwe ũcio gakĩnengera nyina. Nyina aona akĩnengera arutwo magĩthiĩ makĩũthika. Oragia cioneki-rĩ matiũragaga kĩoneki kĩa mũndũ nĩgetha mateithĩke. Gĩtũmi na kĩene kĩa oragia cioneki moragaga nĩgetha tu o mone nĩ monũha. Ũndũ wa kerĩ, angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtwĩtagĩria thĩ ĩno nĩ kanua. Tondũ kairĩtu gaka angĩnyitire gathiĩ korie nyina wega, nĩ kangĩamenyete matuĩro marĩa kangĩekire nĩgetha mateithĩke mũtũrĩre-inĩ wao. Ndĩciragia ũhoro ũngĩ
wa mutumia omwe wa mundu mwetagwo Jakubu. Jakubu athire kumura nyina na mama Laban akiuga akuruta wira miaka 7 aheo muiretu wetagwo Rakeli. Na mo Jakubu ena uria mukuru ndukete ya Laban ena uria mukuru wetagwo Lea. No endaga kairetu aketagwo Rakeli. Kira kana gitwiraga hindi ya Jakubu arutire miaka 7 au aneo mutumia wake. Sigo cia Ngai twiraga wega akinya tondu kwaneana gwotuku athire kineo Lea handu ha Rakeli. No kiuria ni atiriri, Lea ne menyaga nene ano kole gutagireire, no akimenya kunyita kanua nigetha ateithike. Otuko mugima Lea ndaririe, ona nyamario ni Jakubu otuko mugima Lea ndaririe. Jakubu amenyire kiroko aneirwo ri otariwe, korwo ni iruo muthi tungihitirio ni kanua tono nginya twari. Kau niko gatondinete. Na ndiri ratua matua maku nyurabatara kwamba kweta keheri-ine nigetha umenye matua mari ogotua kana ni megukuikia thina-ine kana ni megukuguna. Kioria ni atiriri, mutumia uyu nanengerwo mutwe ndekondu atwarire aneanire ugathikwo. Hihi weri matua maku mari otuaga ri no maguteithie kurugama? Oragia cioneki nao no mageria gutonoha tondu murogi wa kioneki oragaga mundu uria urathie handu hagireire. Ndukona ngoma akirwa na cukura, ndukona ngoma akirwa na kindu gitakundu kirathie. Ngoma arwaga na kiria kirathie. Na tondu ndugikira thi ino na ndugikira na andu aya niwe gomenyagirire ciugo nginya cia kanua gaku ndukanae guciendia kuri oragi acioneki. Tondu ningi twagite guteithika ni kuhiuha kwaria. Wona waguurerio ndu ni Ngai ningwikona ninguhingura wira hana ugatengera guthie kwira andu na waciorera ri nio maharagiriria gukuragira kioneki giaku. Maita maingi no ecirikaranagia na arata, no gatagati ka arata aria wikaranagia nao 3/4 ikoragwo ithu ciaku, no we ndumenyaga. Na riria uraria na andu aria wi nao niwe gakwamba guthie gutueria andu keheri-ini he Ngai nigetha Ngai akwaririe nigetha aguteithie nigetha ona ugika undu ndugathie kuurekia kuri oragi acioneki. Na nikio urona micii mingi ndikagirira tondu uria wateithika arahitanwo nake ta thia nigetha onohwo ndakae kurugama wega. Mwathani arogocwo. Uria woneka mwanena githomo no ahithirwo tondu ikara kuri andu oragia cioneki no ari haraganio. No oragia acioneki ri matiekaga mateithike mekaga uguo nigetha monohe. Kioria ni atiriri, mutumia uyu anengerwo mutwe ri autwarire gutiga guthika niwe agakurugamaga wega na kwiraga Ngai aguteithie. Na undu uria wothe ureka ndukanatuike thoni kana giconoko kuriwe matuko ma thutha. Imagine mundu eretwo ni akuhe nuthu ya bururi athane handu hogu agetia mutwe wa mundu. Na kiguaga na andu aria moragagwo andu mathiaga keheri-ini gucira kuraga ng'ania ri urandehia ki 100 re deposit akahewe 5 orage nigetha kuoneke ni onoha. Rekei tutherie ngoro citu na tutuage matua mega tutikanae gucemania na oragi acioneki tondu aingi na managiria tukinye na tuthie ta uria Ngai endaga. Rekei tutuage matua mega matangituconora, matua mega megutura magociragia Ngai, matua mega ona ukionwa mundu ucio ngeri niwe goririkanage onawe ndugutura. Amen. Niwe gogika mundu uria ungi uru oririkanagio nawe thino no ukenguta na niwe gatukana thomwo rugano rutangigocithia Ngai tondu ruru mutumia uyu wetirie mutwe ruturaga rwi giconoko matuko-ini make mothe. Tuaga matua na matua mega, matua matangiguconora na matua mangigocithia Ngai. Ona okorwo tulicemanagia
noragia cioneki reke Ngai atuike wega ke Ngai arogamage na ithui atogitagire atoreithagie na tumenyagirire ona oragia cioneki ni maregeria Ngai atuhithe wona tuikara ta kwenda kwa Ngai. Ngai witu arogocwo na atio muno. Amen. Tiena mahinda maingĩ nĩ tondũ wa rĩera. Tũrũgame tuheo rwĩmbo tuheo ihinda rĩa mũhothi. Twarĩkia ũguo family yũke tũmĩrathime matega mao. Tũcoke tũnengere aria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩgetha acio maumĩte kũnene magĩe na ihinda rĩa kumagara. Ngai arotwĩka wega na tũrathime. Na tũkũerwo mũhothi nĩ Agnes Waithĩra, Caroline Wanjikũ, Esther Wambui Ndirango, Rispa Wangari, Hana Wangeci na Wakaro Macharia. Ngai arotwĩka wega na tũrathime. Moke ha mbere. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku we nĩo magitagĩra no umona Wacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara reke mwe andũ acio magwetwo matigĩra gũka haha mbere nĩgetha tũgĩe na mũbango mwega. Andũ acio magwetwo na marĩtwa metĩkĩra gũka haha mbere nĩgetha tũgĩe na mũbango mwega. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Na tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio hena andũ erĩ ngũtũma harĩa mbere, hena Hamengi harĩa na hena andũ me hau na nĩ mekwenda gũtega. Koguo mũtumia ũyũ na ũyũ nĩ megũthiĩ hama-inĩ ĩrĩa. Nake wa Viki athiĩ haha bara, hena andũ me hau na nĩ mekwenda gũtega. Nake ũyũ nake gũthiĩ hama-inĩ ĩno, nake Rispa nake arĩkie hama-inĩ ĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũkorwo mwega na wa kũgocerwo Ngai. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere mũtumia ũcio kana Rispa akĩothithie metha-inĩ ĩno kana hama-inĩ ĩno. Hena Hamengi haha kĩanda na hena andũ a bata mũno na nĩ mekwenda gũtega na Ngai nĩ kũmũrathima na nĩ kũmeka maũndũ mega. Nĩ kwĩna andũ matakuaga mbia na moko na nĩ menda gũtega na M-Pesa na mbere megũkorwo makĩhũthĩra nĩ ĩno. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kuotha indo ciaku na M-Pesa ũkũhũthĩra namba ĩno 0726 422 332 0726 422 332. Rita rĩa gatatũ nĩ ũndũ wa Idi 0726 422 332. Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega. Praise team. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na hotani mũingĩ. Kuma na ũgocira gũcokerera baba, kuma na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgocira gũcokerera Jehova nĩ ariumagarĩro rĩakwa ona yũndũkĩra nawe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa hinya mũingĩ. Kuma na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ona ũgocira gũcokerera na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuoyo hotani mũingĩ. Ona ũgocira gũcokerera ona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ona ũgocira gũcokerera Jehova nĩ ariumagarĩro rĩakwa ona yũndũkĩra nawe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Ona ũgocira gũcokerera ona ũgocira
bena boro sadaka kirehagwo ni nguhewa family ithie ibange ni toro wa matega na nigetha rero njokire namba ni tondu wa mundu ngire kuhuta sadaka yake na thimu ni 0726422332 0726422332 ni undu wota tumutheru 0726422332 ngai witu ne kumurathima na ne kumwika maundu mega tugithie na mbere boro family ibange na matega na nigetha sadaka ino igioka ikirathimo ne pastor na family iko hau thutha na matega na ngai witu ne kumurathima na ne kumeka maundu mega praise team iniwe ake mothani rugando-ine no mumenya gutarega iniwona ona thina tigaguo iniwe guko-ine gwake ndukao ini ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ ĩrĩa ĩna hinya menya ini nĩĩthĩkĩrĩtio menyithia ini Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩ ini arĩa marũmbere rũgendo-inĩ
family ino na nä njå Ngai nä ekå marathima na nä ekå meka wega ikero ciothe. Ngai tuhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mlinde na mwokozi wetu, twaja mbele ya utukufu wako mchana wa siku ya leo. Twajua ya kwamba kupitia ujumbe wako siku ya leo, kifo ulikiuba kwa ajili ya kutuandama katika nafasi ambayo tumepewa, na tukiwa katika ulimwengu huu. Hiyo ni jaga kero katika maisha ya mwanadamu, na hiyo ndio njia ulikusudia mbele ya mwanadamu, ili wakati tumekuja tamati katika maisha, Mungu Baba, kifo kinatupokonya uhai na maisha ya ulimwengu huu. Lakini kupitia neema yako nyingi Bwana, twajua ya kwamba katika familia hili kuna mtumishi wako ambayo amelazwa katika jeneza hili, na twajua kwa miaka 73 umekuwa mwaminifu juu ya maisha yake yote, na familia hili ambayo iko mbele ya madhabahu, twajua kwa miaka hiyo yote wamekaa pamoja na yeye, na siku ya leo tukaleta mkono wa buriani katika familia hili,
na twajua ya kwamba utasimama pamoja na maisha yao yote, wakati wanapiga hatua kufikiri kwa kina maisha yote ambayo wameishi na mtumishi wako. Roho zao zaweza kudodokwa na machozi, lakini twajua ya kwamba katika pengo yote maisha ya mwanadamu, ukiwa katika mioyo ya wateule wako, unatulisha hali na pia unasimama pamoja na mmoja wetu. Twajua amekuwa baraka kuu juu ya familia hili, kuwasaidia kupitia uwezo wake, na kwa maana yeye ni mzazi, akawasaidia majukumu mengi katika familia. Na Mungu, twajua ya kwamba baraka zako itaminimika juu ya kila mmoja wetu katika familia hili, na pia utasimama pamoja na maisha yao yote. Twajua hii ni wigu nzito, ambapo twafahamu katika maisha ya kiroho ya kwamba utawasaidia kusukuma maisha, na pia utasimama pamoja na wao. Kuna mzee wa familia hili, twamkabidhi mbele ya utukufu wako, ukuwe pamoja na maisha yake yote, na chochote afahamu katika maisha yake. Twajua ya kwamba utambariki na pia utasimama pamoja na maisha yake yote. Kuna mwingine ambao wameshikania familia kama mzazi, pia yeye twamkabidhi mbele ya utukufu wako, ukuwe pamoja na yeye, na kwa maana hii ni pigo kubwa juu ya familia yao. Wamekubatiana mambo mengi ya kuendesha maisha, na pia katika kazi zako wamesimama pamoja, wakalea watoto hawa wote, na chochote wako nacho katika familia. Twajua ya kwamba uwezo wako umekuwa ndani ya wao, na upendo wa kifamilia ukadumu kwa kila mmoja wetu. Bariki maisha yao yote, na pia taswira zao zote, wakifahamu ya kwamba kutoka leo hawatamuona tena katika ulimwengu huu. Uwezo wako uwe juu ya maisha yao yote, uwabariki, na chochote wamepanga kufanya katika kazi za kifamilia, Mungu, twajua ya kwamba utawashikilia. Kuna watoto ambao wako mbele ya madhabahu, pia wao twawakabidhi mbele ya utukufu wako. Hawatamuona mzazi wao mpendwa wao tena katika ulimwengu huu, lakini neno lako likijia katika maisha yao, Bwana, watatia moyo na pia watatia fora, na twajua ya kwamba utasimama pamoja na wao. Wewe ndio kinga yao, usimame pamoja na nafsi zao, na chochote wafanyapo katika ulimwengu huu, twajua ya kwamba utawabariki, vile vile utawainua. Kama vile umeleta habari siku ya leo, kifo ni janga kuu juu ya maisha yetu, na kwa maana katika mtego huo hatuwezi tukaepuka kama mwanadamu, kwa maana tuko na hema za wanadamu, na hiyo ndio maadili yako na mwongozo wako juu ya maisha yetu yote. Wabariki, wainue, na tumesema ni asanti kwa vile wameshikamana kama familia, wakasaidia mwenda zake vilivyo, na pia wakasimama pamoja na yeye. Na miaka hiyo yote hatuna shaka mbele ya utukufu wako, kwa maana Mungu amejitolea vilivyo, na pia utawasaidia. Wabariki, waonekanie, wewe ndiye nguzo yao. Simama na mioyo yao siku hii nzito, na twajua ya kwamba katika upana wa maisha Mungu utawasaidia. Familia hili yote twaikabidhi mbele ya utukufu wako, ukuwe pamoja na wao. Neema nyingi ishuke juu ya maisha yao yote, na hoja zote ambazo Mungu ataka katika maisha, Mungu twajua ya kwamba utawaelekeza, na vile vile utawasaidia. Ndi wanyenyekevu mbele ya utukufu wako,
na twajua ya kwamba maisha yote ambayo watakuwa nalo Mungu utawasaidia. Pia sisi wote waombolezaji ambao tumekuja katika mahali hapa, twaomba neema nyingi kwa familia hili, usimame pamoja na wao, na pia wewe ndiye hazina yao katika maisha yao yote. Washikilie, wasaidie, gusa moyo zao, na pia wasaidie kwa kina, katika jina la Yesu Kristo mlida na mwokozi wetu twaomba na hata kuamini. Ngai aroho murathima amwike wega na muumiririe ihinda riri ritu. Thank you family. Ngai aroho muhe thayo na thiĩ na mbere na kumuongerera hinya na mũrorathimo na mũthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tikĩrĩ mũcokere mũgũikarĩte nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie, nĩgetha ndĩmwĩre atungatĩri twĩ nao, nĩgetha mũthomi wa rũgano eharagĩrie, na rĩu nĩgetha tũhe mũciĩ tũhe ndagĩka icio nini ndigaru, nĩgetha ete aria arĩa mekwaria marie na ndagĩka nini itũrĩ tana tũhobanĩria. Nĩkĩo twĩhĩkĩte ũguo, no ngomba kũmuonia atungatĩri twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona. Kwambia na ndungata ĩ haha rũgame atwĩre wetagwo aumĩte kũ na twĩtainwo. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Venerable Archdeacon, pastors, na deacon na atungatĩri arĩa maĩkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũguo. He marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Deacon Charles, na Jesũ nĩ mwathani nĩ ahonoketie na akahingĩrwo kĩa muoyo. Nĩndaceracererwo na niĩ hanini tondũ inyuĩ tũmengo tũtiganĩte, no nĩ ngũiguaga nĩ ngũka nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Matthew harĩa ũguo. Nĩ tondũ tũrarĩ tũthiĩ Macakaya mũthenya wa ira, itu rĩraneneha mũno thĩinĩ wa kanitha witũ wa kũrĩa Gĩthũrai, nĩkuo ndungataga kanitha wa Gĩthũrai, kũndũ gwĩtwo St Paul thĩinĩ wa Gĩthũrai parish. Na rĩu ningĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Matthew agĩthomaga hamwe na famĩlĩ yake, nĩyo home church yakwa hĩndĩ ndĩ kũrĩa Nairobi. Ũguo nĩ ngũigua nĩ ngwenda gũka tũnyitanĩre hamwe na famĩlĩ ĩno. Nĩ thengi mũno tondũ wa mũrutwo igongona ũrĩa Grace igongona rĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio mwathani arogwĩka wega na makĩria kũrathime. Ũrũgamĩte haha nake nĩ my brother, tondũ no ũkĩhikĩtie my sister ũrĩa ũkĩrĩ mbere yakwa. Ũcio mwathani akũrathime na gwĩke wega, na rĩrĩa njiguire nĩ ũkĩrĩ gũkũ no njiguire no ngũkena niĩ kĩo kĩnene nĩ gĩũke nĩgetha tũkĩgene twĩ kũndũ gũkũ. Thengi mũno Venerable Archdeacon tondũ ũtungata waku mwega ũrĩa ũthiĩte na gũtũtungata kũrĩa ũguo o hamwe na bika haha ũguo. Ngai aromwĩka maũndũ mena mũrathime tondũ ũguo tũkĩte nĩgetha tũũmĩrĩrie famĩlĩ ĩno. Gĩtiriha nĩ kuuga atĩ thĩinĩ wa Thaburi 115 kamũhari ga 16 maandĩko makoiga atĩ nao arĩa maiguithanio na Ngai-rĩ, ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Rekei tũtũre kwa Ngai tũiguithanĩtie na Ngai ũyũ nĩgetha ihinda ritũ rĩakinya toguo rĩhĩte gũkinya kũrĩ ama tũmenye atĩ nake mwathani nĩ tũiguithanĩtie hamwe nake atĩ na mũndũ ũcio ũngĩgakinya tũtikaigua guoya tũkaigua thĩna. Ũguo njĩre famĩlĩ ti ihinda rĩa gũikara kaburi-inĩ, no nĩ ihinda rĩa kwaroka na gũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai nĩ tondũ nĩ kwĩna muoyo ũcio wa tene tene. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you my brother. Ndona mera ndikũracĩirie wega. Tũta brother ĩ haha wĩtagwo Kim nake atũgeithie. Onokorwo ndangĩkĩnjambĩria gũkũ tũkuonana kando. Geithia andũ a Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Kĩmani, onokete Jesũ nĩ mwathani. Nĩ thĩtie ngoro yakwa na kaithia mũtũrĩre wakwa, Ngai wa kũmĩoka na kũmweterera nĩgetha ndatwaria mothe mamũrũ wari warĩthe makanake bũrũri warĩa marĩ muoyo. Mwathani agocwo. Ndaheirwo kanitha wa Kiumu nĩ pastor ũyũ ũikarĩte thĩ haha wĩtagwo Kwenya, na agĩcoka agĩrwo transfer agĩtwarwo kanitha wa agĩtwarwo parish ya Maragwa, na rĩrĩa pastor wĩtagwo Mũrĩgĩ arokire thĩinĩ wa parish ĩno arangora ngĩtungata kanitha ũyũ, aranjĩra thiĩ na mbere nginya rĩrĩa rĩu abiringi. Ndahoya ndakahuwe rũciũ thiĩ na mbere na gũtungata gũkũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Thank you my brother Kim. Ngai arogwĩka wega. Twĩna mũtungatĩri haha ambe atũgeithie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you pastor in charge wa parish ĩno. Tũrĩ na venerable witũ na deacons aitũ na andũ arĩa othe mokĩte kuomboreza nĩ tondũ wa mwendwa witũ. Ni Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩakwa gunene mũno nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Ndiratungataga parish ĩno tondũ nĩ kuo rĩu gũkũ kwĩna mwene mwathani akumio. No na rĩu ndauma gũkũ pastor no ndĩthiĩ kũu ngwatanĩro. Rĩu bũrũri ũyũ nĩ waku ũtungate nĩgetha tuoka tũgakora bũrũri mwega twĩna venerable. Rĩu tũkĩte kuomboreza nĩ tondũ wa Lucy. Lucy nĩ tũmũĩ mũno
family ngwenda kumwira ciugo ithatu. Ithatu. Ya mbere yugaga accept. Family no ya Duncan nĩ wega mwetekere atĩ Lucy nĩ ahurũkĩte. Ya keri nĩ adjust. Nĩ mũronaga Lucy rĩu mũtigũcoka kũmuona, koguo no nginya mu adjust. Harĩa mũramuonaga mũtirĩ mũkoraga, ũrĩa aramwĩraga ndarĩ mwĩraga, you must adjust. Ya gatatũ yugaga advance. Ona Lucy athiĩte mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Ngai witũ mũrathime, Ngai witũ amwĩke wega. Thank you, Reverend Joshua. Tũrĩ na mũnene witũ gũkũ, na no atũmire ndĩriragĩrie kũhunjia, ndĩmuonete kũrĩa Gatara. Nĩokĩte gũkũ nĩ kuma itũra rĩa Juja nĩ kũratungata, kuaragia gĩthweri rĩu gĩothe, oke atũgeithie na atuĩke wega. Karibu sana Venerable. Praise God. Ngai aro mũrathima mũno nĩ ũndũ wa gũka kumĩrĩria family ĩno, na nĩ njũĩ tumĩte hanene nao. Ona ihinda rĩrĩ Ngai no ekũmaumĩrĩria ikĩro ciothe, tondũ nĩwe ũtũmaga tũtũre na nowe ũtũmaga twehere gũkũ mũhuro wa riũa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Venerable Mũraya. Ũyũ nĩ mwaka wa 4 kuma rĩrĩa ndaumire gũkũ, na ithuĩ nĩ tũhetwo marũa thĩinĩ wa handũ hothe he kanitha wa AIPCA thĩinĩ wa diocese ciothe, hatirĩ handũ tũtangĩtungata. Ngoretwo kũrĩa Archdiaconry ya Juja, na ithuĩ tũkĩrũgamĩrĩire Nairobi Metropolitan, na nĩkuo mũnene wa kĩũngano akĩrĩ. So twĩnake kũu nĩgetha tũgakĩrora ũrĩa kanitha ũrathiĩ na mawĩra marĩa mothe tũraheo tũgagĩthiĩ namo na mbere. Rĩrĩa tũkoragwo na matũũra maitũ, tũtigirĩtio gũcokaga matũũra maitũ, tũgoka tũkona wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na nĩ ngũririkana mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ tuokĩte fellowship gũkũ last Friday but one, twĩna athuri a kanitha wa Kĩũmũ, na icio nĩcio ciarĩ ndagĩka ciakwa cia mũthia gũkorwo tũkĩonana na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na tũgĩtonya harĩa nyũmba tũkĩmũhoera. Na rĩrĩa twarangagia nake ndonaga nĩ mũndũ mũkenu, na ndiakĩũĩ mũraika Gabrieli nĩ aharĩrĩirie rũgendo rwa gũka, tondũ thĩinĩ wa Bible nĩ wega kũmenya mũraika ũrĩa ũhũthĩkaga rĩrĩa kwabatarania mũndũ kwehera thĩinĩ wa thĩ. Angel Gabriel nĩwe ũtũmagwo. So atigarĩtie o thikũ nini kana mathaa manini, ndiamenyaga ũguo, no nĩ twakĩrutire wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo, tondũ nĩ twahoire Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ agĩtwĩra ndarĩ na thĩna na mũtũrĩre, na maũndũ macio mothe tondũ tũmbanĩirwo na morĩ, he bata kũmĩrĩria na njĩra yothe. Family mũigue gatagatĩ-inĩ kanyu, Ngai nĩ ekũmũnyitĩrĩra, na Ngai hamwe na inyuĩ ikĩro ciothe. Ona arata aitũ arĩa mokĩte kũmĩrĩria family ĩno, Ngai aromũrathima vile vile. Our Reverend nĩ ũndũ wa igongona rĩu atũrutĩra, ũrute wĩra biũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na Deacon nĩ akwĩhoya ndũkahuhe viringi rũciũ, akorwo akĩruta wĩra kanitha ũcio wa Kĩũmũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Thank you. Nĩngenete ona nĩ ũgũikara na mũhunjia wega, nĩ maramwĩkĩire kaũndũ kega nĩgetha hote kwĩbanga. Tũgweta program MC oke atũheithie maũndũ mau mangĩ na ndagĩka nini mũno. Nĩ muona maitũ nĩ twateng'eria mũnene, rĩu nĩgetha tũhote kũhĩka itu rĩrĩ tigaitĩke, tondũ twathiĩ harĩa tũgũtigwo tũrĩika, na rĩu ithuĩ tũtiuragĩrwo, nĩ twendaga kũyũa. Karibu. Thank you mũno. Nĩ kwenda kũmũgeithia inyuĩ othe mũrĩega, arĩa othe mokĩte mathiko mũrĩega. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka. Nĩ kwenda gũkenera mũno atungatĩri aitũ, twambĩrĩirio nĩ wa Archdeacon Mũraya. We appreciate your presence. Nĩ tũrĩ na Pastor Mũrĩgĩ, nĩ tũrĩ na Pastor Gakonya, Deacon Kimani, elders a kanitha, the Women Council matogoretio nĩ Charity, na arĩa angĩ othe maratungata ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. On behalf ya family tũgũkena mũno nĩ tondũ wa gũtũtĩa na gũka gũtũtongoreria igongona rĩa maitũ witũ Lucy.
nĩ tondũ wa ũrĩa mũrona maũndũ maikarĩte na andũ magetigĩra wetha, twĩhokete o guoko kwa Jehova nĩ egũtwĩka wega. No tũtaneka maũndũ macio, he maũndũ matangĩkĩrũgwo. Nĩ tũkwenda kwamba gũthomerwo eulogy, eti wega, nĩgetha kuma hau ndĩmũtwarithie kamũbango kana ihenya, na mũndũ ũratongoria ũratũthomera eulogy agĩũka etagwo Gladys Muthoni Mũrĩi, kana warĩa etĩkĩre gũkaga haha. Gũkũ tũrĩ nĩ kwa family ya mũthee etagwo Duncan Macharia, niwe baba witũ, niwe awa, na family no yothe kuma nginya mũico ũrĩa gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Kuria. Na nĩ tondũ wa andũ arĩa maranjũria kũrĩa kũngĩthio, atungatĩri nĩ mekũhetwo direction nĩ mwena ũyũ, na andũ acio angĩ tũga mwĩrĩ ũcio wothe wa mbarĩ ya Kuria, harĩa hothe he mũciĩ mwena wa kĩanda nĩ harĩ handũ haku harĩa ũngĩteithĩkĩra. Eti wega ũguo, nĩgetha mũndũ akahinyĩrĩrĩke, tũgĩthomerwo rũgano na program ĩrĩa tũgũtwarithio kahinda kanini. My sister Gladys, karibu. Thank you. Mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ. Wathani Jesu arogocwo. Gĩtagwo Muthoni kana Grande wa Maritha na Joseph, na Joseph we harĩa, na nĩ niĩ ndagĩthurwo nĩgetha njugie ũhoro wa mami, ona angĩkorwo tũtingĩhota kũgana mũno ũhoro wa mami kuma rĩrĩa mami okire gũkũ. Nĩ ndarĩ kairĩtu gakĩũĩ ũndũ, tondũ nĩ ndatũmagwo nĩ cũcũ ndĩmũrehere kamũkimo na cai. Ũguo nĩ tũkenete nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũgaikara na mami. Na nĩ tondũ wa mathaa, reke ithome rũgano rwa mami witũ Lucy Wanjikũ wa Macharia. Gũciarwo mũtigaire Lucy Wanjikũ aciarirwo mwaka-inĩ wa 1952 itũũra-inĩ rĩa Rodiani, Kericho District, Kericho County, kwa mũthũngũ wetagwo Dickford. Aciari ake nĩ atigaire Sakaria Kuria na Nduta wa Kuria. Maciaranĩirwo na mũtigaire Wanjirũ, Johana Ndung'u, Teresia Njoki, mũtigaire Mbũgua, mũtigaire Mbũgua, mũtigaire Karanja na Mary Njeri. Ũnini wake mũtigaire Lucy mwana mũnini nĩ ateithagia aciari ake mawĩra marĩa marutagwo nĩ airĩtu a mahinda macio. Gĩthomo mũtigaire Lucy Wanjikũ wa Macharia ambĩrĩirie gĩthomo gĩake mwaka-inĩ wa 1959 thukuru-inĩ wa Rodian Township. Kũhika Lucy Wanjikũ nĩ mendanire na mwendwa wake Duncan Macharia Kuria mwaka-inĩ wa 1973. Ararĩ mũiriwe wa Alice Mũmbi Macharia. Nĩ akoretwo nyina mũreri wa ciana inyanya, na nĩo Miriam Wambui, David Kĩragũ, Susan Muthoni, Matthew Kuria, Grace Wanjirũ, Kennedy Mwangi, Samuel Ngure na Helena Wanjirũ, na cũcũ wa Duncan Macharia Muthoni na angĩ aingĩ. Kanitha mũtigaire Lucy Wanjikũ Macharia arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Apostolic Faith Rodiani. Thutha wa kũhika nĩ acokire agĩthamĩra kanitha-inĩ wa AIPCA Kamũkabi. Nĩ abatithirio nĩ mũtungatĩri Petero Nganga na agĩcoka akĩigĩrĩrwo moko nĩ Bishop Nduati. Ararĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu wa St Mark AIPCA Kĩũmũ o nginya kũhurũka gwake. Wĩra mũtigaire Lucy Wanjikũ ararutaga mawĩra mwanya mwanya ta gũtuma ciondo, ũrĩmi wa mahiũ, macani na irio cia kũrĩa. Nĩ ararĩ mũhũri wa biacara Ngoda kũrĩa aigĩte nduka. Ndwari mũtigaire Lucy Wanjikũ Macharia nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2015 kũrĩa ndagĩtarĩ amũthimire akĩona ena mũrimũ wa asthma na wa marũngo nĩguo arthritis. Nĩ akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ mwanya mwanya ta Maragwa, Murang'a General Hospital, Marĩira Mission Hospital, na kũrĩ mweri 3 mweri wa 5 ũyũ twĩnaguo 2025 nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ agĩtwarwo thibitarĩ wa Aberdare Modern Hospital
na agikoma. Kuri muthenya wa kiumia thaa 2 cia utuku ni ahurukirio ni Mwathani ena ukuru wa miaka 73 73 years. Ni atiga muthuri wake Duncan Macharia na muirue Alice Mumbi na ciana ciao 8 na tucukuru tuingi. Ni Ngai waheanire Lucy Wanjiku Macharia na nowe wacoka kumuiyira ritwa ria Mwathani rirogocwo. Hau ni Timotheo wa 2 inya muhari wa 7. Nie ni nduite bara iria njega, ihenya riakwa ni ndirikinyitie muthia, ona ni nduireire witikio wakwa. Koma thayo mwana witu, Ngai witu aroturathima. Amen. Thank you muthomi witu wa rugano mwari wa maitu Gladys ni tondu wa gututhomera rugano wega. Maundu mothe no megwikwo tondu maundu mothe tugire mahanika ni tondu wa wega kuri aria metikitie itiguo mwitikire ni tondu wa request ya family ni mauga ni mekwenda mbica 3 na tinya ni cigana ni 3. Mbica ya mbere ni mbica ya maitu na baba awa na maitu mwitikire gukira mukamurugame haha uguo. Ndero muguka mwena uyu ni muhuri wa mbica mukamurugame o haha wahe mbica. Kuma hau ni tugukorwo na ciana ciake, ciana cia maitu kurugama haha na mutigetikire please utamahinda. Tugukorwo na mbica 3 tinya ni 3 niguo nderu. Rugama hau wega maitu hamwe na awa mundu mwana wa rugama mwena uria ahuria mbica okorwo mwiri ndimujire tondu aya matikuma haha nigetha njite ciana ciukiraga ciuka ya oguo. Tutire na mahinda maingi ni murona uria tutengeretio ni mbura na ni gucokia ngatho cia mwanya kuri kanitha. Kanitha ni watutia muno, matutengeria wega na kugo tutikumuiga tugatiri mwetikira gukiririria nigetha maundu maya mahanike o ta uria family yendete. Thank you ciana cingire, ciana cia mukuru na atumia anyu athuri anyu mwetikire gukorwo ho. Mwefange nginya mbica yoneke. Bwana Lazaro ni ugutwira kana ni ironeka wega. Mwefange nginya mwena uria thutha wa muthe tusonge mbele, wale wafupi waende mbele. Miriam kuja mbele, wewe hutaonekana hapo tafadhali. Mpiga picha ini mutheo kinyo kinyare mwetu hau magoro-ini ma andu acio na wale methutha mokoke ithanduku-ini aria me mbere moyo. Ni njega na inyu murerwo mukoke o ini uguo mubange uguo. Iko sawa? Jerry ndoneka ni sawa? Nikara wega tuhurire yo nigetha turikie ni tondu wa tucucu na tuguka tukuigira guku gatagati-ini niguo ni anjiriria gutata no Ngai ari ogete-ini ni egututeithia. Ugeni wake uhoti wake na hinya ona kuhonokania. Tucucu tuothe twana turia turamwita cucu na guka harakisheni. Mvua imeanza lakini yote 7 lazima mambo yataenda vizuri. Ingieni wale tunamwita guka na cucu ala yumaga ikira hau gatagati magathie thutha na mama squat hau. Thank you. Andu a mbica mukanjira ni njega ni ironeka iko chonjo. Thank you muno family
no mucoke ite-inĩ cianyu niĩ ngũrũmĩrĩra o ciugo ciakwa atĩ mbica ciuma ithatũ. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ ũkwenda kũhũrwo mbica nĩ ngũmwĩra harĩa ekũhũrĩrwo, nĩ ngũkwĩra harĩa ekũhũrĩrwo. Niĩ ndauga mbica ngwĩrĩtwo ithatũ na no cio ndaka atĩa, na tondũ nĩ ngũkoretwo ndatangatha rĩtĩ tũiganĩre. Ĩni mbica ĩrĩa ĩngĩ ya mũico nĩ ngũmwĩra harĩa ekũhũrĩrwo, na no ĩmwe na nĩ ya andũ a rũgũrũ nĩ tondũ wa maitũ Lucy, na nderwo ĩkũhũrwo thutha nĩgetha makorwo mebanga nĩ ũndũ wa time. Ti wega ũguo, tũiguithanĩrie. Kuma hau ngwenda gũthiĩ na mbere nĩgetha twĩte aria aitũ tondũ nĩ andũ ogĩ nĩ marona mbura. Chairman na chairlady wa kanitha metikire gũka haha marĩ erĩ. Nderwo chairlady na chairman wa kanitha nĩ kwagĩrĩire maheo gĩtĩo kĩao, moke moneke na mawevu kanitha matinoka. Kariwe mũthee ndurugame haha, chairlady ndanoka. Mwĩre nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ inyuĩ erĩ inyuĩ mũkũhũrwo mwĩ hamwe. Nĩ mwĩroreire ndĩrenda mũkorwo haha. Geithia Mwathani arogocwo. Mwena wa kĩgongona twĩna acidikoni twĩna pastor na madikoni marĩa twĩnamo, mũgeni wothe ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ nguoya kamweka gaka ndĩmũgeithie. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega ona niĩ ndĩ mwega. Amarĩtwo nĩ Zakaria Kuria. Igũra macio mothe nĩ honokete tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ. Ndathi ndĩmwĩtĩte mũrĩithi nĩgetha ndeithagie mahinda me mothe. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni, onokorwo nĩ njereirwo hau ngwagĩrĩire, njuge nĩ tũmũnyitĩte ũgeni ta kanitha witũ wa IPCA Kĩũmũ. Mũiguo hau ũikarĩte nĩho ũkũũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tumagarie maitũ witũ Lucy. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũnyite ũgeni ta parish, tondũ nĩ niĩ mũnyinyi wa chairman wa parish. Mũigue nĩ mũigane hau mũrĩ mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa parish itũ ya Kamũkabi, na Ngai tu amũrathime na Ngai tu amwĩke wega. Karibuni sana. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo Wanjirũ wa Kabanga mena Kaimuru kĩgongona-inĩ gitũ. Twĩna venerable archdeacon, pastors na atungatĩri othe arĩa mokĩte, assistant chief onakorwo nĩ wa family ĩno, na ithuĩ arĩa othe tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tumagarie ũmwe witũ. Nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũka handũ-inĩ ha kanitha witũ wa St Mark IPCA nĩgetha tumagarie mwendwa witũ. Niĩ Lucy nĩ ndĩmũĩ mũno, ndĩmwĩtaga maitũ nĩ tondũ nĩ anderete. Hĩndĩ ĩyo kwerwo arĩ na nduka Ngoda ndahikire ngĩmũkora na nĩ anjĩraga ciugo cia goro mũno. Ũguo mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ harĩ na ciugo andeithirie nacio mũno, ta kiugo kĩmwe anjĩrire na nĩ ndũrandirikanaga atĩ ta mũtumia ũngĩrakara kĩhoto ti gũthiĩ nĩ gũikara, tondũ wathiĩ ũgũkora gwaku kwagĩire na hathara, nĩ tondũ ũgakora ngũkũ yarĩ kũu nĩ yendirio na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ. Ũguo akĩnduta gũkirĩrĩria, ũguo nĩ ndĩ na kĩonereria kĩega handũ-inĩ ha kanitha. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Lucy nĩ atũrutĩte wega mũno, nĩ tondũ mahinda marĩa twambagĩrĩria women council gĩtambaya gĩkĩ twĩyohete rĩ, arĩ ũmwe wa gĩikaro, na nĩ tondũ tweranaga nĩ tũgũthiĩ gũtwara ngũ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, tera atumia atĩrĩrĩ, twerana tũgũkua ngũ ithatũ rĩ, tigaga gũkua ithatũ tondũ waruta nyingĩ watiga itara. Ũguo atumia a IPCA handũ hothe yarũma, tondũ nĩ tũtwaraga ngũ rĩ, tiga kuoya ithatũ ũgatiga cihũrĩte itara oha nyingĩ, tondũ maitũ nĩ aratũrutĩte wega. Nĩ kĩonereria kĩega. Ithuĩ ta kanitha wa Kĩũmũ nĩ tũrĩ na makinya tũngĩkinya. Arĩ nĩ mũtumia mwega mwĩkindĩru, mũtumia ũgwĩtĩkĩra kũgũrĩrĩrwo rĩ, no ro ũguo. Na nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire na mũthuri wake, nĩguo anjĩrire atĩ maikarire thĩ na makĩrĩkanĩra nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Ũguo atumia rĩ, tũtigĩtũkie Lucy maitũ witũ. Thank you. Thank you mũno chairman na chairlady wa kanitha nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaria na njĩra nguhĩ. Ndauga nĩ tũgũthiĩ tũkĩhũraga mbica na ikũhũrwo mũikarĩte kũu mũrĩ. Andũ othe a family ya Ndegwa meha tuone kana nĩ megũkĩte mathiko maitũ Lucy. Ũkĩrai na igũrũ mambĩtio nĩ chairman, ũkĩrai na igũrũ ũkamorota ũguo. Ĩno nĩyo mbarĩ ya Ndegwa. Mbarĩ ya Ndegwa nĩ weo, nĩ monekana wega. Mbarĩ ya Ndegwa ikarai thĩ. Thengio mũno nĩ tondũ nĩ mũgũkĩre. Tũgũthiĩ tũgĩtukanagia ũguo o kahora o kahora. Na rĩu nĩ tondũ wa mbarĩ ya Ndegwa nĩ tũkwarĩrio ciugo nini nĩ awa na haha awa David wĩtĩkĩre gũka mwena ũyũ ũtwarĩrie ciugo itarĩ nyingĩ. Aruti a igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, arata aitũ othe arĩa mokĩte tondũ wa mũthenya ũyũ wa Lucy, mũrĩega inyuothe tũkumia Jesũ Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
ona ni no ndore mathaa mathiete ndikwaria maundu maingi mbere ni kwamba kumugeithia inyuĩ ta family ta arata itu othe aria mokite ona ni ndikimunyite ogeni nigetha muigue muiganĩire thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ kĩa mbarĩ ya ndegwa na mbarĩ ya nyamu. Hakwa marĩtwa makwa nĩ David Macharia wa Njoroge na nĩ wa baba ũrĩa mũkũrũ, gũkũ nĩ kwa baba wa kerĩ, na tũthiĩte tũrũmanĩrĩire ũguo makĩrĩ atatũ aciari acio a baba witũ. Nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtũka gũtũnyitĩrĩra gũtũcakaithia nĩ ũndũ wa Lucy mwendwa witũ ũrĩa tũrendete mũno. Mũtumia tũrakoretwo tũnyitanĩrĩire nake mũno matukũ macio mothe ma mwaka wa 1973. Nĩ akoretwo anyitĩrĩire mũhĩrĩga witũ na njĩra ya kinyi mũno, na njĩra ya thayũ, nĩ tondũ nake ndarendete maũndũ maingĩ. Gĩkeno gitũ nĩ atĩ wĩra ũrĩa atigaruta thĩinĩ wa nyũmba itũ nĩ twamũkĩrĩte. Maciaro marĩa aciarĩte na matunda mega nĩ twetĩkĩra kũmamũkĩra o ũrĩa Ngai etĩkĩrĩte kũhingia nĩ tondũ ugene wake. Thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũtiratũra nĩ tondũ Ngai matukũ maitũ nĩ amoĩ na nĩ amagerete. Ũguo kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ nyina wa Miriam na mũthuri wake toguo tũrakoretwo tũnyitanĩire nyũmba ĩyo itũ tũrĩ mĩciĩ ithaku ithatũ, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na gũtũrania na kũgĩa na ngwatanĩro njega. Ngai nĩgetha tuonekagĩre mahinda-inĩ mothe. Gũkĩria hau nĩ tondũ ũrĩa ithaa rĩhana. No Ngai wa mũrathime na mwĩke inyuĩ othe mũũkĩte, mũtikone ta mũteire mahinda manyu tũhũ. Ngai nĩ arĩ marathimaga o harĩa mũrĩ mahinda manyu ma mabataro manyu. Tũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Thengio mũno awa nĩ tondũ wa gũtwarĩra mĩario mĩkuhĩ. Itangatho rĩmwe nderwo Hamairia in case kũngiura atĩ Hamairia ti njihũru iria ci mwena ũrĩa tũrĩ njemwe ĩna screen, ũkorwo ũikarĩte hau na wona nĩ ũkurĩrwo kũngiura, no rĩu gũtiurĩte ndũkambe gũkĩra kũrĩa no gũikarĩke. Na ngerwo andũ arĩa maregeire bara maikaro kũu rĩu mũkĩmenye mwahota kurĩrwo. Maitũ Jane nĩwe ngwendaga atwĩre ciugo igĩrĩ tondũ nĩwe ũkoretwo maikaranĩtie gũkũ mũciĩ ũyũ. Maitũ Jane nĩwe makoretwo na maitũ Lucy, nake atwĩre ciugo igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe. Karibu mũno maitũ haha, karibu. Honorable witũ mũthenya wa ũmũthĩ, pastor ũrĩa twĩ nake o hamwe na deacons, mbere nĩ kwamba kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega oro rĩngĩ? Mũno. Ngoro yakwa nĩ njega, ndĩna thayũ wa Ngai nĩ tondũ nĩ amenyereire na akanginyĩria ihinda rĩrĩ itarĩ na ũru. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Njeri, wa mũthuri ũgwĩtwo Kariũki wa Kuria, na gũkũ tũrĩ nĩ kwa Macharia wa Kuria. Kwoguo Macharia wa Kuria na Kariũki wa Kuria nĩ nyina ũmwe, na rĩu Lucy nĩ mũiru wakwa. Njuge mahinda marĩa ndokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Lucy nĩwe wanyitire ũgeni, na ngĩkena nĩ tondũ twaikarire nake matukũ maingĩ tũrĩega na twendanĩte. Ona rĩu mahinda maya marakinyĩrĩire ma mũthia, Lucy tũtirĩ twera na kiugo kĩũru, nĩ tondũ ndangĩrakwĩrire kiugo kĩũru, nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩri wa maũndũ mega, nĩ tondũ endaga thayũ tu. Njuge ndigũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mbura. Ngai amwĩke wega na mũririkane nĩ tũkenete na nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa ũguo mũtũnyitĩrĩire. Asanteni. Thengio mũno maitũ, ona okorwo nĩ megũkorwo makĩhama nĩ tondũ wa mbura, mũtikababaike. Mbura na riũa nĩ Ngai wathaga, na ithuothe tũrĩ ciana ciake gũtirĩ tũngĩka. Kanitha nĩ gũteng'eretie ũrĩa wothe ngĩhota, no nĩ atĩ ũrĩa wathanaga nginya igũrũ rĩa kanitha etagwo Ngai, na nĩwe ũkuria mbura. Tũkũgĩa na ciugo igĩrĩ kamũira andũ maceto twaragĩrio nĩ maitũ Susana tondũ nĩwe neighbor. Reke maitũ Susana ambe ageithanie tondũ tũngĩanjĩrĩria maũndũ mangĩ nĩ tũkurĩrwo. Mwathani Ngai arogocwo mwena wa kĩgongona na arĩa othe mokĩte nĩ ũndũ wa Lucy. Nĩ ndamũgeithia ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega mũno? Mũrĩega rĩngĩ mũno. Ndetwo Thana, njĩtagwo Thana wa Ngarĩ wa Kagucia, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ekĩte ngoro yakwa maũndũ mega na ngamwĩra nĩ wega nĩ kũndigĩria kanya
ngakorwo ndĩ na mĩhũmũ ya kũhũma na kũhũmũka. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Lucy nĩ mũrata wakwa kuma rĩrĩa okire gĩikaro gĩkĩ, tũkĩmenyana na Lucy mĩaka ĩyo yothe atũrĩte, tũtũrĩte twĩ ndũgũ na atũrĩte mũrata wakwa, mũtumia mwĩhokeku, mũtumia ũtũrĩte ngatha, nĩ tondũ korwo ndatũrĩte ngatha ndangĩhota kũrũgamia mũciĩ wake ũguo hana. Ona nĩ mũrerorera mũkona mũciĩ ũyũ, tiga nĩ gũkorwo mũtumia mwega ndũngĩkĩhana toguo. Nĩkĩo niĩ nguga nĩ mwega, Ngai aromũiga handũ hega nĩ tondũ wa ũtungata wake. Niĩ ndigũkĩria hau, wega wa Lucy nĩ wĩyonanĩtie, tondũ korwo ndwĩyonanĩtie ũguo tiguo kũngĩhana. Mwathani Ngai arogocwo. Thengiũ mũno maitũ Susana. Andũ a Rondiani nĩo njetereire haha nĩgetha tũgeithio na twarĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Simon Gĩtaũ, na moke na andũ othe a Rondiani haha ekwaria me haha, andũ othe a rũgũrũ, akina Zakaria ukai inyuothe ona kombura nĩ raura nĩgetha Simon Gĩtaũ nĩwe ũgũtũgeithia na andũ a Rondiani marũgame hamwe nake. Mũtigetigĩre mbura, nĩkĩo tũragire kũmwĩta mbica-inĩ ya mbere, tũkwendaga mwĩtwo mũthe akĩaria. Andũ a Rondiani gwakuhĩrĩria haha, karibu sana awa. Mũrĩega inyuothe nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Tũrĩega. Niĩ njĩtagwo Simon Gĩtaũ toguo mũraigua. Na gwitũ nĩ Timboroa. Lucy no njugire nĩ ta mwarĩ wa maitũ, tondũ nĩ anyu no mwena ũyũ nĩwe mũkũrũ, ũyũ nĩwe mũkũrũ gũkĩra Lucy, na nĩkĩo ndauga no ndĩmwĩtire ta mwarĩ wa maitũ. Mbere nĩ ngenete nĩ kũgĩa na ũhoro-inĩ wa gũkorwo ndĩkinyĩtie gũkũ, nĩ tondũ nĩ tũrendanĩte mũno na Lucy, nĩ araumaga ũguo kwaga ngora kinya Macharia, na nĩ tũrendanĩte mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tumanĩtie haraya kinya agĩũka gũkũ, ona hĩndĩ o yothe akoretwo gũkũ, nĩ tũkoretwo hamwe nake mũno, na niĩ ndikwenda kwaria ciugo ingĩ nĩ tondũ wa ihinda ũrĩa rĩhana. Reke mũgeithio nĩ mwarĩ wa nyina. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe na ũndũ wa Mwathani. Njĩtagwo Sarah Njoki, na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa Ngai kũnginyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndĩrathĩnĩkĩte mũno ngarigagwo ngũka atĩa, no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ atũmire nginya gĩikaro gĩkĩ na hatirĩ handũ tũrĩte njĩra. Mwathani arokumio. Rĩu niĩ hakwa gwitũ nĩ Kĩnangobu, na Lucy nĩ mwarĩ wa maitũ na nĩwe wĩ thutha wakwa, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ Ngai nĩ amũkuĩte ena kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Mwathani aromũrathima. Thank you. Tũkwenda gũkena mũno andũ a Rondiani. Ũcio nĩwe sister ya maitũ ũyũ ũkomete, nĩ mũhũrĩtwo mbica, ĩtĩkĩrai gũikara thĩ, nĩ mũhũrĩtwo mbica. Thengiũ, nĩkĩo nĩ mwĩrire mbica yanyu nĩ ĩgũka na nĩ mũhũrĩtwo. Thengiũ mũno. Rĩu tũkwenda gwĩta administrator, the administration nderwo atĩ nĩ wega ona mbura ĩkiuraga administration yarie. Karibu sana mũnene. Okay, thank you. Ahujia family yothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere njĩtagwo Ndanaikuru wa Njoroge, nĩ National Chief Kamukavi, na wa mbere karibu sana kũgwitũ ũyũ kwĩte nĩ mami witũ mũnini, na niĩ njũkĩte harĩa ndingiuga mũthuri ngĩaririe, no nĩ ngwaria handũ wa cibũ tondũ ndarĩ ho, ngiuga ciugo ithatũ nini. Mami witũ nĩ akuĩte, inyuothe mũkĩte inyuothe, Kamukavi nĩ kwega mũno, nĩ gwĩ thayũ mũingĩ mũno gũkũ, na bamĩrĩ ya Ndegwa na ya Kuria nĩ andũ ega mũno andũ aya. Gwitũ gũtirĩ mbara, nĩ kũndũ kwega mũno gũkũ. Lucy akuĩte, mami witũ mũnini, nĩ ndĩmũĩ mĩaka 1973 okire gũkũ gwitũ,
na niä ndathia study 1 na cukuru hä ndä ä yo kuo history yake kuma hä ndä ä yo kinya kinyä te å må thä ndingiuga matha atä må ndå må ru nä mwega må no ndä mwendete må no tondå o mothe må thenya akuaga må thenya akuire nä ndä rä history yake nä atä akoma thibitarä kå rä a Badea na ngai kå rä othe gwathi na mbere na mä å na mbere wa mbere pole sana ithuä bamä tå tå ngiuga tondå Lucy nä akuä te rä u ithuä nä tå gå tigwo rä u we nawe rä å gwä ka atä a å gwä ciririe atä a wathikwo atä a we å cia må ico ta thirikari kä rauga akaba nä ciuga sana gåthia na mbere gå kå gå tä kamaka akaba ihå rå ka å guo mbura äkiura å thiä na mbere thikä rä iä ndauga atä a nä nderwo nyanä rä ta å andå 70 years andå acio amwe matirä maregistu harä a maheo mbeca ciao he må ndå retwo Josephine Wangui Kuria nä hewa mbeca cia akårå na må thuri wake Simon Kamau Kuria ndaheo kuma kwa dio angä korwo wä hakuä nä må ä kamå kabi kama location sublocation harä andä å njarä ria harä andä tå agentä nä ande batara kå rä a kwa DC office yake å njethe må ndå å cio å njä re mau mangä Thursday mweri 15 harä a Goda må ndå wothe plot Goda kå rä a ndauga atä rä rä kå rä a Goda marketing kå rä a Goda marketing nä må raheo lease må ndå wothe plot Goda kå rä a Thursday thaa 4 cia rå cinä mwoka Goda thaa 4 inyuä må ä må ndå document ciothe cikwonania plot nä yaku kårani nä yaku getha lease getha no hote gwä ka maå ndå mega na lease mau mangä cia må ico ndä rakuga atä mbura nä rä te må no na nä njega nä kä o tå hoyaga mbura ä tå teithie cia kå rä a marå maingä må no nä kä mwanage na må kå wahi wathia mbura na rekei urega rekei mbura we biå nä å ndå wa rå cio kwagä re mbembe ciarä te må no macani mä te å guo makaga gå tua macani gå kå matigå tia rä u nä kuona mbeca nyingä må no so ndä akuga må tikamake nä kwagä rä ra cia må cio ngä rä kia nä nderwo njuge ta å thirikari drivers andå othe mena ngari cianyu må ndå angä korwo driving ya ngari yaku we license yugaga atä a license ya tene yugaga red yugaga atä a ngari no ä kå rage we wa mbere person we wa mbere wa kerä no rage andå aku family yaku othe gathatå no rage nyamå cia thä no nyamå kana gå ciårage tå rauga andå arä rä nä må ronire tv-inä må ronire kå hathiä te na mbere tå rerwo ngari nä yaku inyuä wa mä ciä matarä mega nä cokia må ciä yaku tå tå mwanä re å inyuothe må ndå na ngari o må thä wä menyere ngari ti yaku nä hå thä re wega biå thiä thaka kå raga andå arä angä tå hå rä marakua tå hå aingä må no thirikari nä yarega rocio mä tugo teo niå må rekå na ngari må ngä rä tå rä yaku må no tå thia ngari ĩtagä rä ire må gatwä re harä ta niä thimå yakå rä horaga må gatwä re harä må rä ngari ä ti njega gä getha gä ke atä a cia må cio rarä kia ngai må rathime inyuothe mokä te nyuothe karibu sana gwitå gwitå twarä kia tinå kä ithuothe må ndå kå wa må ciä na ithuä tå tuga bamä tugå gå tå kä harä ria tå gå thiä na mbere no gä akå rä a gä kuo må tikamake twarä kie må tä kä na mbura ä gä thiaga ngai må rathime inyuothe mokä te ngai må rathime thank you sir thank you thank you må no må nene witå ä yo nä administration na nä ngwendaga kwä hoya guidance ya our pastor in charge kana tå kwamba gå cokia ngatho kana tå gå thiä irima-inä thaa ici ngwendaga your guidance anjä ra nyambe njä te andå angä erä tuone å rä a gå gå thiä eti wega å guo na tondå nä o atungatä akwa nä nyendete kå mathä kä ra må no rekei tå kä ambe twarä rio nä andå erä tuone å rä a ngai ekwenda nai etiguo ä tä kä rai twarä anä rie ä tå tiguo tå gwä ka twarä rio nä andå erä må tungatä ri akorwo eharä ria nä gatå menye kana mbura nä gå korwo yanyihanyiha nä gatå menye å rä a tå gå thiä tå kwenda kwarä rio nä ciana må ndå å kwaragia on behalf ya ciana kiugo kä mwe kamå ira heo guidance nä må tungatä ri tafadhali kiugo kä mwe tu
ndamugeithia inyuothe mukite tumagarie maitũ witũ Lucy. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyitwo Peter Mũturi wa Njoroge na gwitũ nyũmba nĩyo ĩ hau tũriganĩtie na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu. Maitũ ndamũmenyire 1973 ndauma thukuru ngĩthi gwa cũcũ. Cũcũ akĩnjĩra oya tũirio tũtũ ũtwarĩre Lucy. Ithuĩ na Warea tũragwo tũke tũmũikarie na niwe tũkaga kũmũikaria gũthima rũgano. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ tuonete wendo mũnene mũno wa maitũ Lucy akĩrera ciana iria ciarĩtwo nĩ maitũ ũcio ũngĩ mũnini kana mũirue, na nĩ tũkenete mũno na ngwatanĩro njega. Maitũ Lucy ndarĩ akunya mwana na ndarĩ ona aruma mwana. Ona ni mwenyewe niĩ ndĩ na ũira wa Lucy ũrĩa tũyaine nake na ngwatanĩro njega tũtũrĩte nake, na niĩ nĩnjũĩ akĩrera ciana icio cia maitũ acirerete na wendo mũnene mũno, na nĩkĩo moigire njũke ndĩmarĩrĩrie tondũ no maremwo nĩ kwaria. Nĩnguga Ngai arathime maitũ, na korwo mũndũ nĩ eragwo bye rĩmwe ngũragia njikarĩte harĩa, korwo hihi mũndũ nĩ etagwo rĩrĩa muoyo okĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ tũngĩramwĩtĩte kana nĩ angĩroke tũngĩramwĩtĩte tũmwĩre ũyũ nĩ atwĩkĩte wega. Nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega na maitũ witũ akĩhurũke ũhoro. Arohurũka ũhoro maitũ Lucy. Thengiũ mũno Bwana Mũturi nĩ tondũ wa kwaria handũ hainĩ ha ciana. Na ndona mũtungatĩri nĩ arũgama na gwĩka o acknowledgement ĩmwe o ĩmwe tu. Mũtungatĩri ũyũ njĩtĩkĩrie nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno tũkũharĩrĩirie maarie na ngwenda o kũmatambũra kamero gaka negere mũtungatĩri. Nĩ tuma na grupu ĩgwĩtagwo Thika Group, Thika Greens Company. Nĩ twamũtambũra nĩ mũgũkĩte na ũteithio wanyu nĩ mũkinyu. Nĩ tũrĩ na Gĩthũrai Kimbo AIPCA nao nĩ matũmanĩte na megũkũ. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa mahinda mũtikuona ha kwaria. Nĩ tũrĩ na andũ maretwo Doto Investment, nĩ tũĩ nĩ mũtũmanĩte nĩ tũramuona grupu-inĩ na nĩ mũtwĩkĩte wega. Nĩ tũrĩ na Zimmerman Youth ĩrĩa ya AIPCA nao nĩ matũmanĩte na ningĩ nĩ marokire tene. AIPCA ya Keno ona inyuĩ tũkwenda kũmũ acknowledge mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkorirwo mũkĩte. Nĩ kũrĩ na grupu ĩngĩ ĩretwo Ratim Transporters Limited, onao othe mwĩtĩkĩre kũigua nĩ mũcokeirio ngatho, hamwe na andũ maretwo The Keno Group arĩa othe marebangĩte nĩ tondũ wa ciana ciake, nĩ tondũ wa athoni. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno tondũ tũtikwenda kũhĩtĩria mũtungatĩri, na tondũ nĩ ona mbura nĩ yakĩa. Rekei twĩtĩkĩrie mũtungatĩri oe kamero gaka nĩgetha atũtware harĩa irima-inĩ akĩnjĩraga kana ekwenda ngatho cicokio rĩu kana icokio baadaye. Thengiũ. Mahinda mothe nĩ ma Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ũrĩa wothe gũikarĩte no Ngai ũtũharĩrĩirie. Ĩtiguo tũgwĩka ũguo twahota kuga tweterere atĩ ihutu rĩhĩtũke, ndĩraigua ĩkĩruruma, koguo kaba twĩyũmie ndagĩka nini tũikũrũkie harĩa mwĩrĩ kĩanda. Arĩa maroka moe ngatho nĩ irĩcokio thutha, no tũcokerie ngatho haha tũkĩrĩaga. Koguo arĩa maroka kuoya mwĩrĩ andũ a Ngai moke mebange. Ũkĩrai macani mũtituaga ũguo. Arĩa maroya moke moe na nguona ta tũkũhe athuri tondũ wa gũtenderũka nĩgetha mahote kwĩyũmia. Athuri andũ ethĩ ũkai mwĩhĩke nĩgetha tũikũrũkie. Akina Matũ cia gũkũ ciothe gũikara, akina Matũ na arĩa angĩ othe akĩmemia ndona ndamona haha Bwana Matiba. Anake gũkũ gwitũ nĩ moke. Akina Njoroge mũko wapi? Jeni ukai thengio etigũkuo nĩ atumia a kanitha rĩ gũkuo nĩ njamba cia gũkũ gwitũ. nĩ mwetĩkĩrio nĩ kanitha nĩ tondũ wa ũtenderũ. Andũ a bamĩrĩ akina Matũ akina Njoroge tũrĩ aingĩ mũno. Dennis harĩa mũndũ arĩ na andũ arĩa mekũhota kwĩyũmia metĩkĩre tũikũrũka irima-inĩ tũtigagĩtiga mũtungatĩria wika. Atumia a kanitha mwĩtĩkĩre mwĩbange haha nĩ tondũ wa rwĩmbo. Inyuĩ nĩ inyuĩ thigari cia mũtharaba. Atumia matũkuĩra mahũa. Atumia a kanitha nyitai mahũa nĩ inyuĩ thigari. Mũtingĩtigwo inyuĩ mũtige mũtungatĩri. Mwanjĩrĩrie rwĩmbo. Mũrũgame hau tũtwarane.
Ogo ikarite no go togo thi. Ogo ikarite. Ole tuonaga na thio ni gathina ni vetaro na igore nego enyari rejone kai doni Jerusalem raji ikoro katabu amo ikiara miri apoduriwa Thank you.
Rĩu tũramenya Kahose a? Oh, nĩ niĩ njĩkire atĩ? Nĩ ũkire TV-inĩ. Tuhari. Rugi. Toro ini ni akan nekani. Ayo itu apa mari? Apa mari? Kamera ni.
Grandson, gerere nyu kai mono ne kata mohoro kisa. Kieni dirim. Oleo ke vena le akohade na ke tu diorokeria na ye. Mono mono ha bere na ne wa tare maho. Ha mono ha le ho. Ha mono okay. Ni mwana wake atahekemu. Vitoli goro, le kore akunere ya muro, udamatu akuneo kenso igana, noto hera meja maito. Ya, matu hera magarine, noto tukapagia uruine, noto damakilo wapu, ona inya, ona. Noto ana hamwe na idwe, mare urunya kene na kene.
What's your head in now? Elina, leta Elina. Amanti, wagi terakhir nomor. Diro nau. Ah, nera. Semuanya